wacerire itura ria Naini wakinya kugikora kwe macakaya mutumia wa ndigũrĩtwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake gacekwitia rekio mũtige ũguo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana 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 na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũka ũka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ ngomana na kĩeha gĩakwa nĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa nĩmĩngĩtahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma wacemania na kĩeha gĩakwa nĩguo ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũka nawe njetereire ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere Phyllis Buthia riboro rwetagwo uria mundu atangika umuthi ni Friday tuingiraga na mwetago wa cira wa Karangatha no muthi ni twacenjia waya to ni mweri mweru na nikio tureta Ngai oke miciini itu miturire-ini itu mawira-ini maitu acerere athuri atumia aginya ciana na akinya oke eke uria mundu atangika hallelujah wacerire itura ria Naini wakinya kugikora kwe macakaya mutumia wa ndigũrĩtwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake gacekwitia rekio mũtige ũguo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana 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 na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũka
Wega hinya muthikiriria harete wega na ndagika 47 mucio tugino tana Inoro FM githane giathirereka mathani matatu mako mathana guthukuma ari kuma thaa ici kinya cia thaa 7 cia miaraho haria hothi uri. Good morning to you, we mwega wa matha mathani agoco na tumukumie Yesu Kristo ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itina kwa nithayo ici na rikorwo wacimatha cione wacione irumie moko na cirumie moko na Ngai aguteithie gucira matauga amen. Rebaro taberia nago omothe twauga ni special dedication na muno ni mwambiririo wa mweri wa kanana tukiambiria January, February, March, April, May, June, July na ro twaingira thiine wa mweri wa kanana gukinya ti kawaida asha atere tu ya Augusta na nikio tweta Ngai na njira ya mwanya oke agomane na miturire itu no keke uria mundu atangika iko ni biacara we nayo rigi wendagia waru wendagia thukuma wina kinyathi giaku wina saruni yaku wina bushari yaku wina mukawa waku eta Ngai oke eke uria mundu atangika acoke akinye mĩciĩ itũ ahonie athuri ahonie atumia ahonie ciana ahonie nginya macũcũ maitũ maguka maitũ othe agomane nao na agomana nao eke ũrĩa mũndũ atangĩka. Haleluya. Ũmũthĩ niĩ ndĩca mũthikĩrĩria ngomete kenda kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake. Karibu sana to live mwana wa Facebook page Twitter Inoro FM, YouTube ne Inoro FM, X ne Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989 ni mwana wa SMS reketumenya we kuri orokire kuhana atia reketumenya we kana we muhoro reketumenya we kana we na thayo tucoke tuhoe Ngai ni undu wa mweri uyu tuga muthenya mweri mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga matha wokira rucini wakorwo wina hinya wakoroka wakorwo wina hinya kana hinya wakumagara iraga Ngai ni thengio ti kawaida ti kwagirira asha ona ti guthinga amu aito twe mehia maingi pio matange gweteka itaga karete akai ni wa Deithi ni baba ni ndi mwega ngahonoka ngendo ngaragirwo ni murithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukome. Karibu sana ateo kometa thaa cigana ateo inoketa cigana nyanya ne maturehia ne moko hena andu ehia na ni ndukana nduranire nawe ukauga we mwihia ona kwarige tuika nie ngome thaa igiri na rio kome kenda coke twakinya studio kauga aturehia mwe nao ngomete mtisa murehia mwe nao twakinya guku kauga we mwihia nie ndigituika ngakoma thaa igiri na rio kainokaga thaa 11 twakinya guku ugatuturanira kauga turehia mwe nao katareza dale de zawari ukadikania karaji kaira na kaira gathina kidogo Ngai mwega atirere we thayo ni ndi thayo Friday yendaga maundu maingi tundaga ikafte freestyle in the meantime Ray. Yes muthikiria no thii kuria kwa Rembesa amathe mbeca ciake cia weekend amathe kanyamu angiona kuma kuria kwa Rembesa maisha igithaa giki muthikiriria reke tukuhingurira na ciringi 10,000 tucoke tukunengere ndagika 20 cia guthaka. We bata waku munene no kurika mwena ucio noko tukirikia githaa giki no tukuhurira thimu tugikwira we muhotani wa ciringi 10,000 ciana cie mucie ni uciekire shopping no cigurira gakuo uthie supo magurire mutu cukari maguta na ciringi 10,000 cieko ndo gwetagwo Rembesa maisha tondu Rembesa maisha gutigira tani guthakaria muturire na makiria ciringi 10,000 guciona undu muhuthu muno urabatara o kuingira thiini wa draw ya ithaa riri undu muhuthu muno thie thimu-ini yaku hura namba ya *272*1# *272*1# ogwo tu mundu arumirire mitaratara *272*1# okurengwo ciringi 100 rimwe thiini wa M-Pesa yaku no weka ogwo wina mweke wa kwihotana ciringi nginenge ciringi 10,000 na ni kuria kwa Rembesa maisha ugithaka menya Rembesa maisha ni thurime na kahitokio ni BCLB license number 199 aikodo kinyetie miaka 18 ndugathake muthako uyu no menye ati giuthi no gigukwire meciria uthake na ki uthake
wĩigĩrĩrĩke na wĩigĩrĩrĩki gwĩtagwo kwa *272*1#. Yes. Tigĩtie ndagĩka 18 bũrũri wothe ũrũgame twĩke atĩa? Twambe tũneane ciringi ĩngĩ nengĩ 10,000. Na mwarimũ mũcio ageithĩke mũno harĩa hothe arĩ. Ũkũneana 10,000 gĩthaa gĩkĩ gĩgĩthirĩrĩkĩrĩra. Ainũke mũthuri mũkenu. Ainũke mũthuri mũkenu mũno. Tondũ harĩ ũndũ ona kana gũka ũndũ angĩgocera Ngai. Ndoi mwarimũ mũcio rĩ ũndũ mũnene onaga nĩ wa ndaro. Ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai. Ngomana Akinyete handũ agatuĩka atĩ nĩ Friday acemania na kĩhiki, Thursday kĩhiki, Wednesday kĩhiki. Ũreciria mũthuri ũcio aratinda atĩa? O mũthenya na Saturday angĩhĩngĩcithania ithaa bado no gũcemania na kĩhiki. Ndakwĩra ũndũ mũnene mwarimũ mũcio onaga nĩ wa ndaro. No wanda mwarimũ na nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na gabuti kandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi nĩ kaunti namba 24. He's a good man. No na mũthenya nete opportunity ya gũcemania na kĩhiki. Aigua wega. O mũthenya akwĩrorera harĩa akauga Ngai uyu nĩ mũndũ ati ndũrĩ mũndũ na nĩguo kĩagĩrire. Jeff ndĩrenda thirirĩka ndĩmathikagĩrĩria mũno. Mwarimũ athaicie na ũru ndakena nĩ gũkuona tondũ mweri-inĩ wa kanana tũikare ũguo happy Guy happy International Girlfriends Day. Oh, today is Girlfriends Day. Yes. Kuga atĩa? Ndiyo nani no ndaigua kiugo. Nĩ mũthenya wa girlfriend. So mũndũ wothe wetagwo girlfriend nĩ mũndũ. No menya nginya mũtumia waku nĩ girlfriend yaku. That is true. You get? Yes. So nĩ mũthenya wa atumia. Yes. Yes. Mũndũ wothe wendetwo. Yes. Tarũga na mami nĩ my girlfriend. Yes. Yes. Ona cũcũ nĩ my girlfriend. Yes. You are also my girlfriend. Yes, darling. So happy International Girlfriends Day. Thank you. Ũmũthĩ nĩ na twĩ mweri wa kanana. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ rwa mweri wa kanana. Ahoi Ngai arauka itũtherithie mweri ũyũ. Ngai mwene hinya wothe atwehererie mĩtino ndigage gwĩthithimũkwo mweri ũyũ wakuhĩrĩria mweri-inĩ ũyũ wa kanana nĩ kĩbũrũri ũrĩhagio nĩ kũĩkaine nĩ gũkorwo na mĩtino nĩ kũĩkaine nĩ gũkorwo ikuũ nyingĩ mweri-inĩ wa kanana nĩ kũmenyekana nĩ gũkuagwo mũno nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno no rĩu ũyũ twandĩkĩrĩa twauga rĩu nĩ kamũndũ ũraria thĩinĩ wa roho twandĩkĩrĩa ũyũ ũrarĩkia wega ũyũ gũkorwo ngũrani na mĩeri ĩrĩ ĩngĩ ũyũ nĩguo andũ a Ngai mekwĩrathimĩrwo ũyũ nĩguo tũgũtherema ũyũ nĩguo mũthũ ndũnahota kuga happy Girlfriends Day tondũ rĩ ũcio ũngĩ nĩ ũkauga hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga ona wakarĩndĩ ndũgwĩtwo wa ndeithi rĩngĩ ũcio ũngĩ ũgakorwo ũkiuga wĩ wa mũndũ wĩ wa gĩkonyore aca amen. mweri-inĩ ũyũ wa kanana he hĩndĩ ndatũngirio mbara na nĩ nyonaga matihĩtagia makiuga bũrũri ũyũ nĩkĩ ũrĩhagio nĩ ndacemanirio na niĩ mbara ĩmwe njeke ta uthi uga mweri wa kanana maũndũ maingĩ nĩ mahapenaga. Yes. Kũrĩ niĩ mweri wa kanana ũkoragwo wĩ kĩrathimo na wĩ kĩrumi. Atĩ yes. Nĩkĩ? I lost my mother in August. Oh. I got my baby in August. Oh. Yes. Nĩcigĩũka cierĩ ũguo. Yes. Nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ mothe rĩ ndũngiuga nĩ mũru. Exactly. Yani nĩ tũkonaga maũndũ ũkoragwo wĩ my best month and my worst month. Ũndũ ũrĩa wanandura mũno rĩ mweri wa kanana. By the way kĩheo msorĩ yarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkũgiria gũquestioni Ngai. Nĩ ũĩ ngwĩre kaũndũ kamwe na ndirĩ ndera mũndũ ũngĩ. Na ndakwĩrire mũthenya ũmwe nĩ ũkanjĩta mwena ũrĩa wa kĩrĩa. Nyina wa Karĩci rĩ etagwo Lucy Muthoni rĩ ahurũkire 2020 tarĩki 7 tũkĩmũthika tarĩki 19 niĩ ndarĩngie Muthoni tarĩki 12 Muthoni agĩikara mwĩrĩ nginya tũgĩthika mathĩ tarĩki 19. In fact tũgĩthiĩ mathiko ma mathĩ rĩ ndathire ndagĩtarĩ in case njohoke Ngai mathiko ma mathĩ. Yes.
twamuthika umuthi tariki 19 tariki 20 ngigĩa ruo rwa mwana so kinya mahua mataitekete ri tariki 21 mathe agicoka mom was back. Amen. Glory to God. Glory to God. I have a story. Yes. Nere ikarira mwena ore. Ngithera mundu rugano ru na daruga kinganga-ini. We buried mom on August 19th. On 21st. Yes. She came back. She was reincarnated. She was reincarnated. Ni njega iyo ni njega bio wa karindi reincarnated iyo ri ni njega pio tondu riri no na nie noyo aya reincarnated ni ndu ta guciarwo ringi ta gucoka ringi nie ndiari iyo no ni mweri wa kanana ri nie ndiari iyo tondu baba agithii no ari oho ndarehete mbere riu ri wakare Eke boy giacereirwo kugimara gwitu ni ndenda gukuhe rugano rwa mweri wa kanana ndungenagia nikio igua ndaundikirira maundu mega bara ndahurirwo na mami matiamenyaga to ndahuragirwo guku na gwitu ni guku na rigicagi no matiamenyaga ni ndirahurwo maigua inegene ria nake mweri-ini wa kanana ri heke mwana giacereirwo kugimara mwaka ucio wahetukite gikigimara Dithemba itanakinya to nikionekire gitingigimarira na aya maroka riu gikigimarira mweri wa kanana na tondu ni njirani ri ngigiciria thie ngakiroreka he kindu ingiikia kanua no nie ndireke nie ndikio no ndikinene tondu ndatanyaga thie Dithemba eno ingi ndathie ri ngiingira nginya kuu kwa mutumia ucio ngithie ngirwo ni woka ngikirwo guku gutirokwa nicio guku gutirokwa ni ihi inuka kuroka anake handu hako inuka ri ngiingira kuu gwe kiu giekate Guy leke ngure to murango ucio ni wacokirio ona mutumia ucio ecirie ndainuka ndamenye ndaingira kuu na kwa hingo ukimuia mai ngiingira kuu leke ngwire to ni ndamukirirwo ndahurirwo ni anake ngihurwo ndokira ngiheo irio ciothe iria ciarĩ nyũmba ĩyo cianake ta 15 ndũrĩe ati first ni ndakũngũirie tondũ ndona ta ngũnina nĩ ndetĩkĩtie na irio mũno nĩ ndonete nĩ ngũnina ngerea cabaci ikĩrehwo ngerea hagĩkinya handũ ngĩikara ta ndambwo rĩu au ũmenya rĩu nĩ kũrĩa rĩu ti kwenda gwaku nĩ mbara ndũrĩe ithe ndũgũkĩte kũrĩa kura hĩndĩ ĩyo mwanake ahumbĩrĩtwo harĩa ndikamuone gwatuĩkaga nĩ ũru ndangĩonirwo nĩ mũndũ ũtarĩ kĩrĩa ahumbĩrĩtwo harĩa ndangĩahutirio nĩ mũndũ ndangĩonirwo nĩ mũndũ nĩ kĩmũhĩ niĩ rĩ herithagio nĩ irio ndahurirwo ũkũretwo gũkũ nĩ irio iria gĩatigĩtie rĩ rĩu ũcio rĩ ngĩheo nacio tahĩka ũrĩa kamonde tahĩka ũrĩa tahĩka ũrĩa ndahurirwo mbara wakarĩndĩ mweri wa kanana to kwarĩ mweri wa kanana kĩndũ mweri 25 ndahurirwo ndauma rĩ to nĩ ndainũkire rĩ ndainũka baba njũrire nĩkĩ gĩa kũgũtha ngĩmwĩra nyuma gũkũ nĩguo kũhũragwo nĩguo kũhũragwo ĩra baba atĩrĩ inegene rĩu nĩ ndikũhũragwo nĩkĩ wameka ndathiĩ nyingĩrĩte kũu mainauma no baba ariga ũka ndatonga tondũ utambi rĩ ndathire ndĩ mũtongu mũciĩ utambi ndana kũnjos ndathire mũno mũciĩ ndaiganaga ũũ baba makĩnjoyanĩra na mami makĩngũrĩra ino inya igĩrĩ ngĩrwo ndĩa citarĩ ningie ningĩrio igĩrĩ
Leo kumania na hau mweri wa kanana niona ona ngethi gwikwo atiri ndetigira muno Turonyuaga neke gukeire gutukirio tuire na ruya andu arierirwo nayo aciari nega mutugo uyu akunywa warutire ku utakanyire ndoe karirita ambio ikane mwanake ni ule uhiga mundu rumele wakaina riua atumia ukwana nota bagelio ukinywa nimeshiria kama mavena keuti kionia gathina waku ikaranegete kamucemanio euria rucio rwaku rukarikia atia euria rucio rwaku rukarikia atia mobiro tuteithanagie mobetwo niguo maturutage iroru uyu wakuro igatwikire magerio niurabatara kuyuria thina wia kuma ndahikathia ndiendona thayo mangai kuria nyonaga thayo no kirabu ndahoya wira karihwo na ruhia Nata kirabu karihwo na njohi ukinywa nimeshiria kana mavena keuti kionia gathina waku ikaranegete kamucemanio euria rucio rwaku rukarikia atia euria rucio rwaku rukarikia atia Ndiagiathi noyu ni wewe na kiho mundu rumeti wa mweno mwetabanga nitue muthuri uthurania maundu rucio rwa njiarwa ciaku ni wewe na ruo citanira na iguru na uhoere ndikienda ciana ciakwa ikarikia tani tathi kwiguithania na nyumba yakwa njoi ndikihonia kiama Ngai kumira ukainywa nimeshiria kana mavena keuti kionia gathina waku ikaranegete kamucemanio euria rucio rwaku rukarikia atia euria rucio rwaku rukarikia atia aya katambara kanyambe ngeithe Mr. Kahoro wa Sports View na ndoya ngeithwe msuri njoke ngeithe njokeco inda Tokenda umahau katempa ngeithe my wife kamsomera deno barikia huo ngeithe Jeff Kuriade mureno alaluluma ngeithe Samido ngeithe Joyce mama ngeithe Jewa Masariana ngeithe kukaitha ukemani emundu yawale ngeithe tio waka atata atiriri Ena dotana geithia mundu gitoja giwagita ngeithiria mundu gitoga thimega thimbo ucoke ugeithiria wakalende nikona kwaithia mundu gito DJ Smiles na kihara giake ngeithia producer Mato ngeithia System Fiesta Lichi ndoke ngeithiria mheshimiwa Dede Nyolo Dwara Nyolo kiakiharo Nani ukiwega uria mugikuyu augire ate muthure ikarire ki ona gite mute iguru hit song Othikiriria rwimbo rũu waigua nĩ rwa Kamonde na Gĩkonyore wakwa rwimbo rũrũ mũthikĩrĩria rwĩ YouTube na no twende team yothe yathĩrĩrĩka tukuaga together as a team ndĩrenda ũthiĩ YouTube mũthikĩrĩria witũ caria Gĩkonyore na Kamonde rwimbo rũrũ rwĩtagwo Njohi wakinya hau tiga komenta uge wĩ hau nĩ ũndũ wa team yathĩrĩrĩka team ya Mserere
Hii ni hit song, it must trend. Lazima itrend hii. Nitue muthuri uthurania maundu rucio rwanjara ciaku niwe wina ruo citaandira na iguru na uhoere ndikenda ciana ciakwa ikarikia tathi gwithania na nyumba yakwa Joy tikihonia akiama Ngai kwagira to perform live. Sawa, go. Kama doka to perform live. Go. Ukatoro in live. Introducing the newest song in town. Konyore featuring Simon Kamode. Tima ya therereka rwetagwa Johi. Rebororo rorarugorio officially thaa ici na netheine wa ithaa ria therereka mamasta wenyewe Kamode Konyore. Na turenda uthie mwena wa Facebook atwe live mwena ucio page twetagwo Inoro FM niguo wone kirugorio kia rwimbo ruru the masters themselves Live. Twende Facebook Yes. Tuthie Facebook. Sisi wote twende Facebook. Sisi wote team Selele. Team For the first time in Kenyan's history tuambia gweka goko media tour. The loyal media has begged me to perform live. They have begged me to take the station to another level. Adoni marageria gwetha tuike makorambo nake. Waithaka wajiri arahurire marajira support me drama. I can't. Joy sawa marajira give me a verse. I can't. Bien oyo weinete nilienda safari alhamdulillah. I say can't. Calling glove. I say I can't. Ado mego to Jaiwa Masalia. I can't. Gatutura. I can't. Name them. Phyllis Buthia. I can't. My can't. Karago. Wait, I can't. Sa. Kwanza Karago guga sa. Sir, I can't speak in English. I can't. I can't. Sir. Sifanyi kazi. Kamode aroka. Arakwira? I saw potential in him. I saw a young desperate guy. Now Kamonde is doing good on radio. Now what I can do, Kamonde, to boom him, like I'll to bring the wow factor. Drama dhikiriria drama Kamonde. No way ne. Adika rebonyane. Yes. Komodima ngoma. I used him. I want us better to matima menya the all engine of the story. Kamoda kejira gekonyole. Can we do a song? Let's already go and take our place on worship. Jina la Yesu jina. Jina la Yesu jina. Jina la Yesu jina iwe sangwe na iwe sangwe na iwe sangwe na iwe sangwe ndete maera vangwende akigwa maudo mau akino this guy has vocals no anyita to nyinaga nanji nyinagira nji kia kwa nenji sap Kamoda kejira tirire ikonyere can we do akorambo kemwe adekanyone doke hako waste my gift adeka gegerera gona. Now we can do something and by the grace of God we silot a song and I gekira my bars now here we are katempa to record rebo director Kev producer Kev akirecord video. And I thank God. Video murarihire pesa cigana? We paid 700,000.
700,000. The boat is little Kenya. Asa. We have scenes from Dubai. We have scenes from Nigeria. Haurona tukiuga keuti kehonia kia haune Nigeria. Nigeria, you went all the way. Haune musi wa Vibes Cartel. What? Tujutire garage ya Vibes Cartel. What? Haya hena scene murona hado drakorogomete mutaro-ini. Haune haria Musa elwa ruta iratu. There was Egypt. There was Egypt synagogue. That was Egypt synagogue. Na leo nitokwenda kureina without wasting your time. Go serious they are lende. They are ready, eh? Introduce us. Ukatwanda to backstage ukatwetwa. Wow. And now, Mudhikereria, introducing the latest duo in town. Konyore Nakamode, Rwetagwo Johiroro. Doro igwete hado hage ne hede rwarugorio wero theine wa githagia therereka na twauga twenda YouTube. Na performa nemukwenda backup kana ke? Twekere tugatauti. Ugatweigwe. Hivyo tu Mutige igwa no wikirire kiria. Okay, ntokeigwa. Sawa ntokeigwa. Tutegwa kindu. Mutegwa kindu. Mutige kiria. Kana baja tuthakire. Ni uthaka we? Kembaja tuthakire. Negetha utwikire utumuigwire ha. Ni mukumuigwira ha we? Ruboro ni gutwara bas ni turamuigwira ha. Nyiramuigwira ha we? Ekira headphones ya mbanji. Kwaje? Angalia kadha utakani. Kabaji. Kabaji. Na ukadiriko. Sawa. Ina. Akira rito. Sawa. How try Bas, we are okay on the voice. Yes. Good. Okay. This is a brand new song. Aya. Muthuri uyu aturonywa nike ukiira gutukirio tire na ruhia na ndwarerio nayo aciari niega mutugo uyu akunywa warutire ku utakanyire ndoikarerita abio ikane mwanake ni ulihiga mudurume ni wa Ngai na liwa atumia ukona nota magelio ukinywa ni meciria kana mathina kiuti kio kionia gathina waku ikararĩte kamucemanio wĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa wĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa atumia mũmbĩirwo tũteithanagie mũmbĩtwo nĩguo matũrutage iroru ũyũ waku ũroiga twĩkire magerio nĩ ũrabatara kwĩyũria thĩna wĩha kuma ndahikanie thiĩ ndona thayũ mage kũrĩa nyonaga thayũ no kĩlabu ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũhĩa ndahata kĩlabu ngayũra njohi ũngĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩuti kĩo kĩhonia gĩa thĩna waku ikarathĩrĩte kamũcemanio wĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa wĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa Oka haya ihonia gĩa thĩna ũyũ nĩwe wĩnakĩo mũndũ ũrũme ti wa mwena ũmwe ta banga wĩtue mũthuri ũthuranie maũndũ rũciũ rwa njiarwa ciaku nĩwe wĩna ruo njĩtanĩra igũrũ na wohere ndingĩenda ciana ciakwa ikarĩkia taniĩ ndathiĩ kwĩiguithania na nyũmba yakwa njohi ndingĩonia kĩama Ngai kumĩra Pedro-inĩ mbasi nĩguo tũrĩkaga mĩsafara
Rũciũ rwakuruka ngeithia andũ. Bakatempa areke yambe ngeithie. Ona ndi maririkanaga. No, ndi maririkanaga. Ni mbaya. Ni mbaya. Hiyo ngoma ni noma. Hiyo ngoma ni noma, si noma. Ni noma tena sana. Hiyo ngoma ni noma, si noma. Ni noma tena sana. Hiyo ngoma ni fire, si fire. Hiyo ngoma ni fire, si fire. Ni fire. Ni fire. Ni fire. Mko na base. Tuko na base. Na hiyo ngoma iko na base po Angund Foundation. Katempa. Katempa niwe producer. Mimi na niwe ni producer KKF. Producer Kev. Uso niwe urashutile video. Na Katempa? Katempa niwe audio. Wow. Wow. God bless you guys. And we say hi to you. Trending number 130 on YouTube. Yes, trending number 130. Togoto dia YouTube to sharie Gikonyore featuring Simon Kamode rwetagwo Njohi. Rika gifungo kimwe acapella utari na backup. To no ginya ajikirie. Muikirie Kamode. Nothing no sound acapella. Turona tumenye thauti icio ti kurugirwo. Original. Yes. This is like karaoke. Karaoke. Let's go. Twende. Muthuri uyu waturo nyuaga niki gukiire gutukire otuire na ruhia na ndwarerirwo nayo aciari nega mutugo uyu wa kunywa warutire ku utakanyire ndoikare rita abeo ikane mwanake ni ule higa muduru mene wa Ngai na liwa atumia ukona no tamagelio unginywa ni meciria kana mathina kihuti kyo kihonia gya thina waku ikara thiwite kamucemanio weyurie rucio rwaku rukarikia atia weyurie rucio rwaku rukarikia atia. Next button. Atumia mobitwo tuteithanagie mobitwo niguo maturutage ihoru uyu wakuro igatuikire magerio ni urabatara kwiuria thina wiha kuma ndaikania ndie ndona thayo kuria nyonaga thayo no kilafu ndahoya wira ngariho na ruhia ndahatakira bungaro na Njohi unginywa ni meciria kana mathina kihuti kyo kihonia gya thina waku ikara thiwite kamucemani na mbere kibe ugo ni guri ka load show na mamindi atua na jana orangienda kuruta kumo ni roho na ni murevi ndaki kwa kiwa santi baba lekia your button ruthi gakeri nigetha Ngarekie gatatu getha ndwa Mwadibrekia gya gatatu keino atiriri gatukurigano ni rutuge ndathi kuiguthia nyumba ya baba kihonia gya thina uyu ni wewe nakio mundu rumeti wa mweno mweta banga witue muthuri uthuranie maundu rucio rwa njiarwa ciaku ni wewe na ruo njitanira na iguru na uhoere ndigenda ciana ciakwa ikarikia tani ndathi kwiguithania na nyumba yakwa Njohi tikionia kiama Ngai kumira uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini
Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Ateteri aihoto cia ũmũndũ hamwe na aruti wĩra a thito cia kũiga mĩrigo mũciĩ-inĩ wa Mombasa maugĩte mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya gũtetera aruti wĩra Kotu Francis Atwoli nĩ amatiganĩirie. Matongoretio nĩ wokiri wa Zedekaya Adika maugĩte Atwoli akoretwo akirĩte atekwaria thengia ya makaya mao megiĩ kũhatĩrĩrio nĩ amandĩki. Maugĩte amwe ao makoretwo magĩikio ngono, rĩu makiorota OCS wa ceceni ya Central Mombasa makiuga nĩ athanire amwe ao manyitwo na matigana gũkinyio igoti-inĩ. Francis Madi niwe ũramũrĩka makaya mao. Arũgamĩrĩri na aruti wĩra a thito cia kũiga mĩrigo ya kuma mabũrũri ma nanja gũkũ Mombasa rĩu nĩ mamenereirie mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya aruti a wĩra Kotu niwe Francis Atwoli hamwe na minister wa maũndũ ma nanja niwe Alfred Mutua nĩ ũndũ wa kwaga kũmatetera. Ũyũ nĩ wakili wao Zedekia Adika. He is not doing what he should be doing. He must be called out. How can 10,000 people in Mombasa within his own jurisdiction and mandate be facing so wild allegations and arbitrarily being handled? So Atwoli must step up. Do your work. The likes of Mutua, what are they doing in the offices? Come out of the office and meet these people. There's no way 10,000 people can be complaining forever and ever and ever. Aruti wĩra ya arĩa matabanirie mũgomo wao kiumia gĩthiru maroiga thengia wao kwanĩrĩra makaya mao. Francis Atwoli hamwe na Alfred Mutua matigana kũingĩrĩra. Maroiga makoretwo makĩhinyĩrĩrio ũruti wĩra-inĩ wao na amandĩki matirathingata ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire nao igũrũ rĩgiĩ marĩhi mao. Ũyũ nĩ Opio Wawire na Mwaivu Kaluka. Some of them have been rendered homeless and sleeping outside the warehouses after a long day of handling heavy and sometimes poisonous bags. This one not being the first case that when we agitate for the workers' rights, we are arrested, put in jail, accused of malicious accusations, of which is now bringing up a different way of handling disputes. Oho nimehitĩte kuoera OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Mombasa ikinya ihiũ makiuga akoretwo akĩmanyita na kũmahingira mũgaro wa watho. We will sue the OCS Central Police Station for damages for this reason. There is no way we went to him, we pleaded with him to release these people from Friday to Monday, and on the basis of an offense that the Constitution under Article 49(2) says people cannot be remanded. You place them in remand for 3 days. You have not even confirmed these offenses are supported by adequate facts that can take them to court. Then on Monday you tell them to come on Thursday. What is this nonsense? Oho nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ya Mombasa makiuga onayo ndĩigana gũtetera ihoto ciao. Governor of Mombasa, we want to call you out. Get out of your comfort zone. Put this county policing authority plus the senator. You cannot keep quiet. And what is happening to the people that you lead is completely immoral, unlawful. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Arĩmi arĩa makũragia irio na njĩra ya kĩmerera nĩ mendekithĩtie gũthondekwo ndũnyũ cia mwanya cia kwendia magetha mao. Makiaria mwena wa Gesha Kiambu nĩ matarĩirie bata wa mũingĩ kũhĩmbĩria irio itakũrĩtio na ndawa ona kana fertilizer nĩguo gwĩthema na mogwati ma mĩrimũ ya ndĩra. Charles Gĩkũnga Kariuki nĩ aratarĩria. Arĩmi kuma itũra rĩa Gesha Limuru macemanĩtie mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa mwene ahĩmbĩrĩtie ũrĩmi wa ũndũire nĩguo gũthomithio na kũnorwo ciĩgiĩ ũrĩmi wa ũndũire. Titagwo Mĩrũ Irimũ Ndegwa. Thumu nĩ ũrathũkagio mũno nĩ fertilizer. No rĩu twekĩra ũrĩmi wa organic mĩgũnda itũ nĩ ĩrathiĩ ĩcokereirie. Tene twarĩma na fertilizer nĩ wonaga nĩ ũkũhanda irio no for a long time ndũkũruta kĩndũ. No thaa ici twacoka ũrĩmi-inĩ wa kĩmerera rĩ twamenyera kũrĩma na organic nĩ ũrahanda no kona magetha maingĩ na irio cigaikara. Ngwatanĩro itarĩ cia gĩthirikari iria ikoretwo inyitĩrĩire na gũthingĩrĩria thirikari kũnyitĩrĩra arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi wa ũndũire nĩ matarĩirie ũrĩa monete umithio kumanagia na kwaga kũhũthĩra ndawa ndũrũ cia kũhuhĩrĩria na fertilizer ndũrũ ya kũhũthĩra mĩgũnda-inĩ yao, makĩenda mbegũ cia ũndũire imenyererwo nĩguo itikahuke na tĩri gũthimwo nĩguo ndũgatukanio na kũrũra. My name is Els Wakamande. I am running Mlango Farm in Gesha. So Mlango Farm and COSTEP have joined forces to train 200 farmers in our neighborhood on organic farming. Kogo mbegu no ikorwo mbegu no ĩrĩa tũhandaga kawaida. No thumu organic nĩ rahota ku boost mũmera nĩgetha ũgakũra na ihenya na tena ũgakorwo wĩ health.
arimi aria mahimbiretie urimi uyu na makahota kurima na kugetha ni mendekithĩtie kũgĩe na ndũnyũ ĩmwe ya kwendagia magetha mao matari matukanie na mangĩ marĩmĩtwo na ndawa, na oho mĩgũnda yao gũtambũrwo nĩguo magetha maya matige gũtukanagio na nĩguo aria magura irio ici makarĩa irio nginyanĩru cia gũthondeka mwĩrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane wa Mbui wa Wairagi. Tũhingũrĩrwo thoko itũ ya kwendagia indo cia organic ciciĩka, tondũ irio cia organic cina ũteithio mũingĩ mũno kũrĩ ithuĩ. Tuona mũndũ wa gũtũroragĩra mĩgũnda itũ nĩgetha arĩa othe mararĩma organic marĩika-rĩ magakoragwo nĩ maraconsiderwo nĩgetha na irio icio ciao makĩona gwa gũkĩendia. Nĩguo kũhotithia kũihũria ikũmbĩ rĩa irio bũrũri-inĩ, kwendekithĩtio arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ, nayo thirikari kuongerera obithaa arĩa mangĩthiũrũrũkaga matũũra-inĩ gũthomithania. Arĩmi acio mathiĩ magĩteithagĩrĩrio no mahote ona gũkorwo makĩhota kũruta irio nyingĩ mĩgũnda-inĩ na gwĩteithia wene na tena nyamũ itegũkorwo na madhara thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Ngeca, Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Amukira mohoro mangĩ wona ciada thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na The Super Lady Mugure wa Karuiro. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri na safety kĩama-inĩ gĩa kũramata mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF, Dr. Christian Murua rĩu nĩerire Africa na thĩ yothe gũkorwo magĩtanya ngaragano irĩ na ũgitĩri mũnene cia CHAN cia mwaka wa 2024 igĩthaganĩrio mabũrũri-inĩ Kenya, Uganda, Ũrũndũ na Tanzania kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Murua akiuga mararutithania wĩra na kamĩtĩ ciothe cia ũharĩrĩria ũyũ akuma mabũrũri-inĩ maya matatũ. We have seen in Kenya, for example, sporadic protests that has been happening over time. We are watching that very closely and also working with the authorities to ensure that we mitigate anything that could arise from such a situation. And of course, yes, this is the first time these three countries are hosting major CAF events. That on its own imposes a risk of the fact that most people will want to turn up, especially when the countries are playing in their respective countries. And this for us also is something that we are looking at because it also will have to do with us being able to manage the number of crowds that will be coming. Betika ishira hurithio shafiru ushio kiharuni kia Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Taifa Stars makiabika makisemani na kirafu kia na timu ya bũrũri wa Burkina Faso. Kenya hebitano yake ya mbere ni kiumia kiharuni gia Kasarani eshegera thaa kenda cia mĩaraho magĩtugana na DR Congo. Na cionya na kesho ya Young Stars FC magakorwo makĩrĩkĩrĩria betika yao na All Stars ya ikirekari ya quarter finals kiumia thaa thita na nuthu cia mĩaraho kĩharo-inĩ kia Mũthithi thutha wa ngucanio ĩyo kwaga kũrĩkĩrĩra Sunday thiru. Thutha ũcio ngaragano cia semis nĩ ikambĩkwo oro kĩharo-inĩ gĩkĩ, Joy Star iking'ethanĩra na gĩkondi thaa mũgwanja cia mĩaraho nake mũhotani gatagatĩ ka Young Stars na All Stars onane na Mũthithi FC semi-final ya kerĩ. Betika ici cia wodi ya Mũthithi yotithĩtio nĩ wabici ya MCA Boni Bao rinaitanya rĩa gũkũria na kũrĩmĩra taranda gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Saimo wa Gĩatha niwe ũmenyithĩtie riboti icio. Na rĩrĩ thũgũrĩ na thama ya thaki bũrũri-inĩ ehereirie njorua cia rigi ya bũrũri FKF Premier League kĩmera gĩthiru Police FC nĩ marekereirie Francis Kahata mĩaka 3 thutha wake kũingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ na kũmateithĩrĩria kũiyũkia gĩkombe kĩao kĩa mbere kĩa rigi kĩmera gĩthiru. Riboti ya kumagara gwake ikirekereirio nĩ kĩrabu gĩkĩ nĩ ciokinyanĩria kũrĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka Ngoga na ngerenwa cia ũthaki wake ongereire gĩkombe gĩa kana kĩa rigi nene ya bũrũri 3 akĩhotana na kĩrabu kĩa Gor Mahia. Ja wa bũrũri midfielder wa kĩrabu kĩa West Ham Lucas Paqueta nĩ ehereirio thitango cia gũthoga mũmĩrĩra nĩ rũhonge rwa kĩũmbe wa gũthuthuria maũndũ mĩaka 2 thutha wa FA yambĩka ũthuthuria wayo. FA yambĩkire gĩbarũa gĩkĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2023 ikiuga Lucas kũrĩ mweri-inĩ wa 5 mwaka ũcio nĩ eheithirie kadi mũgarũ na watho nĩguo kũingĩrania bet cia kambuni ĩmwe ya ũthithia wa tumari. Korwo nĩ ranyitikanire na ihĩtia rĩrĩ, Paqueta agekanjirwo marũa make ma gũthaka kaimana.
Muthia mugwimi wa bao kirafu-ini kia Napoli Victor Osimhen ni arekereirie thama yake kirafu-ini gia Turkey Galatasaray iria akimanjika gia ciringi bilioni 11 mbeca cia Kenya aria ni euro milioni 75 na kandarathi-ini ya miaka 4. Osimhen kimera githiru atugatire na njorua ici cerigi ya Turkey na njira ya ngombo kuria onire neti maita 26 ngucanio-ini 30 iria athakire makihota gikombe kiao kia 25. Nyavara wa Napoli Antonio Conte akinonia kwaga gukorwo abangire muthaki uyu handu-ini kirafu-ini giki kimera giukite akuona nimerega kugucia Kevin De Bruyne kuma Manchester City. Victor Osimhen riu agituika muthaki uria uri na goro makiria thiini wa kirafu giki kia Galatasaray. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie Jetathe Super League mugure wa Karuiru. Netumva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gashipu ni kindu gitabatie kwaga muhuko wina homa kana utari. Ni tharaga mundu njono-ini agituika ringi gatomba ni kamuingira maniuru agituika rithori ni riiteka agiria biribiri ikire atuike na rithori ona kuri maitaga kimira. Rekei tukuage Gashipu nega ikare ri theru mahinda-ini mothe. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Inoro Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Manire yari kwa kuri atiriri. No sio tare akiri. Na ithe tukiga atiriri. Ni baba. Hado girisha ni mwago na wira. Korea Tom Sererero ngai. Andu andukate mamenya ni urenda gukoma. Ni hoka mundu mwendia gecira ni giteo wina kio ukamwira atiriri. Aba wenderio. Ibibi gakenga. Tondu we kamode we muiru ithiru na kamode athe kahana njahi. Mserere wakarede wa Devi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede alaina ranginya mahoya. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarira ya thiririka na Wakarede na Kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kanotuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhudhika. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser, or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore.
Discover. Matatuini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka ni wira o tugithiririkaga. Wakaridi wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore, ino ni odosi yaku riria uraruta wira. Thiririka. Ndani ya Wisdom Studio. Terore mwendi gakodera mahinda no tiga kora githaka ikwenda ukenothio utiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero terore arakienda na yenya mahinda ni pesa na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda tiga kore rurimi na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda kaende sana. This is DJ Bash. Oreira di mamode wajera beste yakwa ne wendete nyimbo ciakwa indi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunanene kwa twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda tiga kore rurimi na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda kaende sana. Jeri wa uji salimia Jackie Washira aliyokulia Kirinyaga County. Tawana mwela wangu koninera mathina mabesa na mamesiria indiende kichwa kumu odoragwo na nawone atendiende chui hore nderembirie nderi ciothe itumagogo nitaki na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda tiga kore rurimi na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda kaende sana. Demanyona gathino kapako getho cianyendera morunga ya kandathima kore murato kuriaga mwe hamwe no mitheko-ini yake ngona kiriro kore murato kuriaga mwe hamwe no mitheko-ini yake ngona kiriro kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagaratanie ngethithimũkwo kiugaratanie kiana nyoni oro tiguagarata njuĩrĩ ikarũgama. Rĩrĩa twĩ hamwe ngũthomete ngaigania nĩtũĩ mĩhaka ya kanua wendũrĩ o ũrĩa ũheaga thiri ciarata nĩtũĩ ona ciakwa ndingĩkwĩrokire o ũrĩa ũheaga thiri ciarata nĩtũĩ ona ciakwa ndingĩkwĩrokire kiugaratanie kĩana nyoni oro tiguagarotanie ngethithimũkwo kiugaratanie kĩana nyoni oro tiguagarata njuĩrĩ ikarũgama. Sikiliza. Kũrĩ maingĩte maitho marĩa mũceneneko wagakweherera icembe rĩaku temwo ningĩ kũhuana ngauwe mwaki wekore sana we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Ndĩraigua
ciakwa urathie ukiraga ndune kusambagia ngarigwa kusambagia te ndore undu wana wa gusambia wenati ukuruma ndure wana wa gusambia wenati ukuruma ndure wana wa gusambia shika cia mundu no ndeto cia mundu tawe ingiruta nako njagumioria cia mutito cia mariri mandingimenya cia mari maimenyagwo ni mithige na nyamu cia thi cia mari maimenyagwo ni mithige na nyamu cia thi Kandwa karaihu kundama yo fusa fusiera doka merie tomata masio de no korodo ega mukinyeni yona maida magote na ndeto cia kunieni yona maida magote na ndeto cia muiru wakwa na mawira maitu mathiete kuhanana ruta wira cia mwari wa wacira awe ndungihota ugigo kariri yakwa ni kwamba kugunyukanga ugigo kariri yakwa ni kwamba kugunyukanga goko ni kwa baba inge ni kwa maitu amajarire goro endigirega guka tata murimi umwe ndaiyuragia ikumbi ikiondoka kuongerera kiria murimite aciari nyamukirai na karonie mwana wanyu tondu nduraga ithukuma nduraga njuragia ndamurianake na riu nimenyete ati irĩ-inĩ gĩtĩo ndĩmũtĩa nĩguo matuko maingĩ wendo rwarutire mwana wa nderi igũrũ nyamukirai na karonie mwana wanyu tondu nduraga ithukuma oremeroneire ndaidoire bata nikio nderuteire thiĩ ngainagĩire kĩrĩndĩ mũikarĩre nĩ ũmwe na mũrarĩre ti ũmwe ningĩ wĩini-inĩ wĩra gũthiĩ nĩ kũĩga aciari nyamukirai na karonie mwana wanyu tondu nduraga ithukuma This is DJ Budge. Ndakatarĩrwo maithinga angĩkorwo nĩ ũgetwa nyina wa mami rĩngĩ ũtumia waku tirete torĩa wa basiti ũthamaki waku gathira torĩa wa Heronde nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩrio arĩa rĩke na nĩ mako matika mwana nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩrio arĩa rĩke na nĩ mako matika mwana mami oyo ni mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri tũikwamba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ onire ndathiĩ California mũnyendi wakwa ũraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ tatathani marĩ na kora nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ tatathani marĩ na kora Ondie kia mbogo Kemaito wa idhimu mutiari Nange kunera Kareti kare ngoro yakwa Nange gũthomera gatiba ya ngoro yakwa Korwo nĩ ndoi Kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩigĩte Kũrĩa na kũnyua nguoere Korwo
ke maitago ni bibiri ene Ogonga menye menye na idera suru suru Ogoro marakere ya gede ni deto siangalia Ogonga menye menye idera suru suru Ogoro marakere ya gede ni deto siangalia Watikire murimo watawa mwerata He mundu ndagikoma kagwete tukiongania arekire Waikania mwenyaga tene wathira ni thina Na mutumia ngiura ucio no amwona ndamuteithagia Ugonga menye menye nderera surusuru Ugoro marakere ndagitheri ndeto ciagania Ukakiwa ugurire mwana iria tige Urira tondu niweremirwo Ugika mathabu utoi ni makuruta ui Igutara ni wagwire kirathi Ugika mathabu utoi ni makuruta ui Igutara ni wagwire kirathi Urethoa toi uri na muhare niki Wakuona uteaga wa mwene Urethoa toi uri na muhare niki Wakuona uteaga wa mwene Tokari bagita ndingo ingongegu Oiri maiseke mubira ndongeingera Ikagia mwena na mwena gugatuka riwa Igathua niko agagwicurania Kiaga gwiciria irima no riararame mugi Ndabingire nigethe kihuruke Kiaga gwiciria irima no riararame mugi Ndabingire nigethe kihuruke Urethoa toyuri na muhare niki Wakuona uteaga wa mwene Urethoa toyuri na muhare niki Wakuona uteaga wa mwene Ngwe katea ganja igudire Nautige kuona tandi wa ngoma Etekia ni wenda unjagagitie Etekia ni wenda unjagagitie Ugathugunda ngoro ugembu Ona oigambu kinya ndumuke Yetiga kuga nengwite nawe Yetiga kuga nengwite nawe Ona wandega handikuma Konjwaga supa kamarathioni Nigetha ngwengo nyitite guoko Nigetha ngwengo nyitite guoko Ikoria wikaga riria warakara Muhiki waku uria undigeire nitwendanire This is DJ Budge. Ikoria wikaga riria warakara Muhiki waku uria undigeire nitwendanire Ikoria wikaga riria warakara Muhiki waku uria undigeire nitwendanire Ukonjirite nguroragire Ayutoye arume Itung'auru mationaga ndirurie Ukonjirite nguroragire Ayutoye arume Itung'auru mationaga ndirurie Yuri wona ngari kineo Urie karithie kana yumagarie na ndikunye Yuri wona ngari kineo Urie karithie na yumagarie na ndikunye Oe
Kuri maondo maturagia ngoro makiria muturire-ini mundu akagea magitire-ini ubagite andu wina mwĩhoko kinyanĩre uyu kabiru kaigua ngoro tengenda kuma uyu kabiru kaigua ngoro tengenda kuma kaĩ ũthiaga atĩa tondu makaingĩ gũtigithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Hetagwo DJ Baj nĩ ũndũ wa mwago wathĩrĩrĩka every Friday maũndũ makoragwo mahano geithĩka sana Julia Wothaya Wewe mesalimiwa sana ni Julia Wothaya. You know her sana. Mmemjua Ninamjua sana. Julia Wothaya content ya thirika waga gwikira niki. Julia Wothaya ni yakiraga rimwe. No really. Ni rekira content ya thirika Julia Wothaya. Mena pesh. Ona Penny Pesh. Pinky Pesh. Pinky Pesh. Pinky Pesh ekirete agarimwe. Julia Wothaya tukiraguikia kindu ona kono mezara Julia ndogetie tukiraguikia kindu ka tutikoragwo na content Pinky Pesh. Kore mwana kegandete mwito karekia otigetuka kana gukimataranĩrie ata mwonete aigua Asa kaka higo nera ikirio Gaitheka sana Wamboi Smart Girl Anje asante sana Johnny Gumi gaitheka Shiko Vaisa urauga goko ne fire Jimbikero he asante urauga gaithiria DJ Baj arauma wa Blue asante sana Bena Muini urauga netwaga no wethe ne rwimbo Konyera na zikwenda Konyera siweka ngoma moja udance Your favorite Tani Julia. Tukupatie break. Kindongo man. Kidongo. Todoroi wete. Wikiria kidogo. Nagete no modo rainia fire waste. No wageithio ni Susan Kife. Mary Melissa JJM. Esta Karaja Roiro wa Kairo asante sana na Eda Nyamza ni akugeithia. Tageitheka muno. Ado ko nimamenyete wega ati ni ndimendete muno ona ni honest ni atwendete muno unajua ni honest ni honest ni uria okagaga guthondeka wina kibamba muna gunyitete rimwe na munyo nirigite kuhumba he's our big fan na kenda inoro muno ona ya donate adikite ka comment kega muno ginya kigathiriria Jeff no togoria wa Jeff is a good boss utogoria wa Jeff ni urehete oguna na ogatuma oguni na maguni no gatuma seseni ya inoro igakoro riu thaici nio iraria ekatiriri heya na ndumiriri yaku kuri Jeff witage konyore ni undu wa maundu maria Jeff ekite number 1 ni gwenda gucokeria Jeff Kuria gatho muno ni tondu Jeff Kuria he's an artist na Jeff Kuria ni kariri uguo aria mamucagurire makiona we need someone to bring change na Jeff Kuria kumarire aigirire we netwameneto tulikuwa tumedhalauliwa but Jeff so potential in us Jeff agetunengera kitu tutaga combo tugetukanio hauna kamode na wakaridi na tunagonga inamalizika toka haugo jomuhanyazira na joyo wanagonga inamalizika karibu na kemoka na jabeno joguna wanagonga inamalizika no tukona ka break kanini ka muge kojo tukahorera uguo tutekwenda viewership orahani tukathi tunagonga na ke Jeff moka kiroko na nyox makagutha ikarora handu hamwe inoro hana ate thaici inoro thaici ni rioraria ni undu wa kindu twitaga rich content andu ni makoretwo magetha rich content my mother sometimes was confused ariga goruri ni diwe adwaso malatland the content but now Jeff Kuria came with that thought at your mother
was confused. Aiguaga okay. Araiguaga o musene atari amyona kurathi na mbere, but now we are giving them rich content. Ndamenyaga cio ni amaragwetu. Asa. Aigua tau. Aigua nga he andu matikana na macokano. Tugakena online, but my mom is sad. But now atumia na andu ni marakena. Ona ni ndirakwirire murata wakwa ugwito John Mfalme. Ni turaririe nake aranjira ona Gatundu North. Andu marauga niyo irathikiririo. Inoro iraria wega kundu gothe. Gatundu North ni iraria na mawodi mothe ma Gatundu. Iso ni ndio cia mwesimiwa John Mfalme. Ni mwesimiwa aranjira. Na ndiramuiguire akigwetwo handu. He's a good guy. Yes, mwesimiwa akinyete handu ati aratiga maundu make athikiririe Inoro FM. No anyita. Haya, mundu ugito Muranga. Dedenyo akinyorokia kiharu anasikiza Inoro. No anyita. Yes. So tugiona Jeff kodo wothe bururi-ini. By the Jeff can become a president. Hoera Jeff. Wow. Right, nabe hige ifugo. Hoera Jeff. Hoera gaijaga. Sawa. Kwa ni gaijaga. Haya. Tegeka. Eneo yako. Gaini yako yeginya yotari sati. Amikenda maugaga watigire no ni gaida. Wewe. Hoera Jeff. All right. Tuhigame tuhoe. Orege gaturume gothi kuni toka mbere ya kumwathani. Tukiuga nwagirire kugocwo na gutio baba. Twaneana Jeff moko-ini maku. Twahoya Ngai wa matu-ini urogitira Jeff Kuria. Twakuhoya Ngai uromugitira baba munengere favor athina mbere na gwitikirika baba. Mwathani uturaga muoyo tigani Jeff Kuria nawe Ngai kamode ni agraria thina gicagi Ngai. Jehova Ngai tigani ni Jeff Kuria mwathani wakarinde haria no kunywa ngiranywa baba. Twakuhoya Ngai urathime Jeff Kuria uria aingerire Inoro Ngai. Agika nginya shuffling mwathani akeherania mundu gitwo Joy na karwimbo Ngai. Jehova Ngai na Joy anengera kamode gakiambia kuria Ngai. Mareho na etawata kamode muri somoka na karwimbo. Wa Joy. Juguna Ngai. Jehova Ngai gakiambia kuria. Inoro baba ni ukite na njira njega Ngai. Rathima muturi wa muiro no munengerage kiugo ya kuigana Ngai wa matu-ini. Na angikorwo ti uguo baba tungikwirite Ngai wakwa. Twakuhoya Mulungu uroturathima no tunengere creativity. Twanarumo twananyararo. Twanetwo andwa twanetwo Yokohama. Twanetwo maritwa maria moru. No Ngai usonorithitie ngoma ciothe ciana tu attack. Twanyita ngoma icio ciothe twacikiria ngurwe Ngai. Twakuhoya urothi na mbere na uturigiceria. Rathima ene kambuni no SK Masalia na Mrs. Rathima Wasila wa Lulu na Afune na management yothe Ngai. Tucoke he Jeff tuge Jeff urotura. Jeff urothi na mbere na kugia na ngoro ya umundu. Manga kamode Jeff okire igongona ria kwa maundu maria anjikire agi support Jeff urogoco. Tutigetie hanini tuko tukihinga tafari. Rathima DJ Badge. Rathima mundu gito gitawa Melon na Joy marigiciri na thaka. Ona andu othe tutanagweta tumaigi. Ona muthikiriria muhoyagira akahoyagira Jeff. Na weka uguo ngumana gocine ciaku itekwiriganiro. Udathime ni uyo nani kuria thiaga guthondeketwo ngari cithondeketwo na moko ma andu. Ugitire nigetha ngakoragwo ngiuka hindi ciothe. Ndanamera mwathani njukage o muthenya makinjira kwina hitches. Ndeithia tu Jeff maigwe ihoya riakwa. Tahoya macio mani tugitikagia. Amen. Hakuna Mungu kama wewe. Eko como tabaco. Oringe kuwa.
hana gatini urimu nikimwethaga ndende kumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya ndarugamia isera ria gwakwa orage mutumia iromo ihana kirima na ndorereria inyejerendeto shida nivyo gukite kuhura makara. This is DJ Baj. Makara mawinuke na pia cia kunenda igania oi ke makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero B-U-E-G-E Baj. Dongo akaraja ninyendagwo kwa mutumia uyu nokio ndahikirie wambui twake mucie nayo gĩtuĩka mukinyoro ngarigũka nawe ndaga ndĩmũte ngũikie akagatuka rĩngĩ kaingũra ndaga ndĩgĩkeno ndĩrare mucie rĩmwe nyonaga rĩndĩ kahinganie mĩcĩbu mũcio wakwa njũra nona inegene oi ke makara mawinuke na pia cia kunenda igania oi ke makara ningigakona guku ciakwa ni ciaga gitoero ikenogia ndeithĩria toni wa bada state wendo wakaraja shida mũtũrĩre-inĩ wakwa kũrĩ mũhiki rĩtwa rĩake tagwo Mary Veronica nĩwe warĩ mũhiki wakwa wa mbere memoria-inĩ yakwa ndakariganĩra ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana igakomũrumaga muoyagĩre tondũ ekĩgongona kĩritũ mũno wambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe ekĩgongona mwambire gĩtũraga etagwo DJ Baja geithĩka sana washuka waka mũtongu mũiga Regina Warogoro Santa Estadua Santa sana nimekuona mũndũ etagwo Smart Galanje Shiro Jena Santa sana Miriam Mujogo nanda kuona Santa sana Ruben Mwata uragwa DJ yako topa kaende Susana Kifia Santa Miri Melissa thegi muno ashidratha mathaishi live ine itomwana wa Facebook tugane page na Inoro FM Rose Muigai na Shiro Jena Santeni sana Stephanie Munene thegi muno Evantika Atlantika Munene na wenda kuona Dorcas Irina uragwa Emena Pastor Gekonyore Vanessa Wairimbo geitheka sana hata wewe nimekuona VG Events asante sana na mtabu na jiraja kwa Robert ate Jeff wa rohozo takoroho vinapenda kusaidia pesa siku kule kurembesha maisha oidha theine wa therereka hakuna gasi gigiri 10 thithi mwini ya kuhura *272 *1# *272 *1# rumira mutaratara uria kuheo kumenya gatirembesha maisha ne tokinega thorimo ne BCLB license number 199 muri takinyeti meko minena ndaga thake muthako uyu nyodo wa timu ya online kidogo kama no show you can share the live like the live bado na modo we live thaa ici no nyende rore maitho ma wakarindi mahana atia kuona nie dingitonga erigonga inewe ogaya gotonga eunde
ndena indo ciakwa ti uria wanjui riu ndena indo ciakwa ti uria wanjui utoire ururite ugietha wendo nawe na mbeca nyingĩ na ndũrawona ũgĩakindĩirie nanio rĩmĩre wendo nĩgũkĩrĩ na ciothe mbeca na wendo nĩgũkĩrĩ na ciothe mbeca na wendo B-U-D-G-E Budge Madhara uambirie aingia mbeca bengi yaku ya thoma no ti thathatu mbeca cingĩhokĩona ndirĩ hakiri ũkĩndigania matawa-inĩ ũkĩndigania matawa-inĩ ũtũire ũrũrĩte ũgĩetha wendo na wĩna mbeca nyingĩ na ndũwonaga ũgĩakindĩirie nanio rĩmĩre wendo nĩgũkĩrĩ na ciothe mbeca na wendo nĩgũkĩrĩ na ciothe mbeca na wendo This is DJ Budge. Tanda kwirite ogoka juma Eare no ndũra thumbũra ngoro yakwa Na tondo njiguaga kwa mwaria gũkĩũra Kwa mũkiri kũrire tende niĩ ndĩngwaria Kwa mũkiri kũrire tende niĩ ndĩngwaria Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Tokanaga kandute maitũ ndegũkua Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Tokanaga kandute maitũ ndegũkua MC Kamau Warogai Naonaga mũkarabati hapo Imeweka wega mũrũ wa maitũ arĩ gũkũ Mwethe athuri mũtumia ũyũ acokio kwao Tondũ mũingatwo na njũgũmano agacoka Kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme Kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Tokanaga kandute maitũ ndegũkua Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Tokanaga kandute maitũ ndegũkua Nĩndakwendete kwaria mawarigia onawe wĩna maũna Ngai nĩ mũira Tondũ wendo nĩ wakuire ndia Reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo Chichie na gĩtigũragwo na mbia Kũrĩ ũndũ wĩruo wĩtarwa gĩkuũ Na gũtigwo nĩ kĩndũ wakua ngoro Ũcio wendete gũkĩra indo ciothe Ũkoigaga kaba gũkua ume thĩno Chichie nĩ wahĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ Baza etagwo DJ Baja mwago wathiririka every Friday uguo niguo ukoragwo kwana miario ekanyiha rwimbo rukaigiha nawe ugatwareria tuthondekera weekend yaku tukasha in at the weekend in style listening etagwo Njuguna Waruthuri gaithika sana panel waine salimika sana gaithika sana Honorable Sarafina Kenyajui Jimikero ya Santa atawe uko mitamboni tena sana agaithiria patron na mureithi wa Kang'ara ni Ndirago Famko mwena wa Sagana Mwatha Bob we kada ya Makobo kigaithika sana Kariuki Musofi wa Gathabia hata uko ndani Helen na Mama Ignatius gaithika hata wewe unasema no msiri Joan Shikegwa Mama Ketaraji arauga kodani sana na tena sana onarecho jega kuma Iraq Baghdad arajire gugeithie sana geithio ni Jeff Kuria ni andageithika sana muhurire tutimuhurire tutimuhurire asa no riu nucio no waririe nake asa ni ukoria ukiona andu mundu akinyete akauga Jeff arogocwo ri ndoke concentrate mawaide mau aigua mawaide no aranjuria ino ucio mokana karwimbo
Kamode. Ande mahoya mena commercial break. We are in this together. Ati magai ko Jeff. Mahoya-ini no ajira. Kamode ko magai Jeff ndatuonire. Ona no ahoya wega. Jeff salimika. No ando marauga ati kuiguika atari speech. Kwa nini? Ndio tutamithio na Ngai wakwa. Mahoya macio ri unless you're in the spirit. Yes. Don't understand. Wena umundo wa guku thi. Taru karwebo ka mundu gitoka modeli. Kamode akihoya ri. Ariraga nanja. I cry inside. Oriwe. Ruhete mwiri thiini. Ngoro ni hehu. Ni ure bari na Makegi. I speak out. Ni jaragirio ni. Ndigwa wauga nginya ni ekire wega ni kurisa foka rwimbo na joy. Kando kumenyaga uma roho-ini. Niguo ndauga. I was in spirit. Wauga ni ekire wega ni kumatigithukania. Akiheo mundu gito. No cio ndakuthitanga. Jeff. Hello. Munene. Wanate. Ndi mwega we mwega. Tuya timu ya thiririka. Tukwenda gukwira thengio. Ndoa. Because you're a good boss. Good. Hello. Hi Jeff. Yes, gukwira atiriri. We mitambo-ine? Mwenda muhoera. Munene. We mitambo-ine? Na ni wahoerwo ni gikonyore muno. Gikonyore nyorario ni Jeff. Hi boss. Ndiye your boss. Ndi wafutire wira muthuri. Tikwenda ndendaga rimwe ngoma ni okagai. Otira ndo. Ando ngoma nyita kanohia. Asa ngoma ona thaici ndirireketie ndabanda kuhoera Jeff. Na ndagucokeria ngatho ni uria wokire gitunengera opportunity no. Andu ni matunyararite na magatwaga. No we kaundu kamwe wonde otoria ungira Ngai umuririkanie kaundu kega. Na tuga andu aria othe maragia ndeto nginya njuru cia inoro ri. Twanyita ngoma icio twacikiria ngurwe. Na tuga inoro rirotura. Na tuga onogo watigithukanirie Joy na Karwimbo ukimekira no cio wamekirire nake ri. Ni kararia. Moingira kiroko na nyoks gakaria. Toingira na Kamode na Karindi gakaria. Joy maingira na Jambira makona gakaria Jomo wa Nyathira. Jogona imo. Na Jogona imo makaingira na Karwimbo gakaria. Riu tukenda kuhorera tugeta riu mundu gitwa Mugikunjo. Ria tundu andu breather. Yes. Na tukauga urora thimo na ndakuhoera. Amen. Na ndukanage Jeff. Riu utubangeire atia we? Oro aki. Ai, mundu akigala goguo ndakiugaga umuthi ranjineni. Uwe haria buguthiaga. To kidogo. Itima kana cia bari ndari gwatiriri. Tondu kwa mwega uguo nikiwekwa. Ata noguo kidogo na ndacoka ndera mwathani atiriri. Tondu ni wakiheire thiku ithatu ici ngeigire wendaga njeke atia. Uthio kuria wakora gothe. Urotindaga ri. Watindaga kwithita rire tari wena zindwanga wokire. Ri. Wednesday ndiagerie te guthondeka mugongo ni ndwaraga kidogo nerves. Riu wena zindwage ukire. Akuigire ukiaria na thimu ukiata. Ni ndagitari ucio we ukithirie ha kwenda guthukia horo itu na Karindi. Kwanja araugire andu mathie wega. Riu ri. Ikucigirire. No ugethe urarika kana ugikaga tizi ni getha ugicokia manda cio ndegwiro nduri namo. Ndeto ni Wakarindi ndiracihunjia. Ahoro
cio thiete muno nginya wego ko ndronire group ya kanitha twatubirwo nyamu iyo ndabenya wa samba ri bururi ndura ndunginyitirira mwana muciare ndateago mutikandiganirie ndigotikanire no ri weri ero moiga gome tugo ya kure une ya nogia ero ero boru asa aga ndero igwete ndaigo na mwarake ona gitubikia okenderwa tiriri tondu rafanga launch ya ruboro rwanyu na niwe MC kirai karwimbo gatutwara kuria gwa kurino karamu karwikira haria wekira riri homecoming yaku munene we munene wajokia miaka miingi thutha umwire eherie ngiri igiri magana mana ma 50 atigie 50 na andu 20 mari awe ngaurire kana mari Central Comedy umatiarehaga we no ucoke kuo ringi. Bye Jeff. Bye bye. Thank you boss. Karibu. Asante. Jeff twedogo muno muno ici nä ndo itangiuga onea but Jeff nä anjärire ngiuka gåkå nä anjärire nä mendaga må ndå potential na må ndå å ngä twara ceceni to another level. Number 1 ndoka gåkå ndarauga what can I do to bring change. I start doing hit songs. Ndeka hit ya mbere iretwo njohi njoke njikerwa kerå retwo ngeithi njoke nä haku nä rwa gatatå njike nä haku njoke njike rå rä a rä u rå gakorwo rå kä hinga kabarä ngoma nä nå gå rä u no nginya tå geka kamonde ngoma nä nå gå ngoma nä nå gå no nginya nä å guo nä thathita tå kå gane andå kanjarä guo unaniambia ni safe bona unaniambia hivyo hai si uniongelesha 2 feet tukugane mathaa ũramanyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Ikinya rĩa Ministry ya Gĩthomo rĩa kũgũithia marĩhi ma bithi ya university nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ aciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Aciari amwe maugĩte nĩ ikinya rĩkũmahũmũra kuona nĩ mararĩ atindĩke mũno nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Thirikari iranĩrĩire ikinya rĩrĩ rĩrĩa aciari aingĩ na arutwo makoretwo magĩkaya nĩ kũremwo nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya igũrũ ya bithi. Nimefurahi sana serikali reduce mambo ya mashule ya university imekuja chini. Sasa hiyo ndio ingekuwa mzuri. Na ningeomba hawa Ministry ya Education na serikali ambayo inaongozwa na President Ruto, mtu asikuje barabara na kutangaza chochote. Watangaze kwa ofisi, waende kwa cabinet. Pile jana ilitoka hiyo bei ya wanafunzi, nilifurahi sana. Na ikuje chini zaidi. Sababu wazazi wanaumia. Hakuna pesa ambayo ina circulate Kenya sasa hivi. Walisaidia sana kutoa mzigo kwa wazazi, na sisi kama wazazi tumefurahia hiyo mwenendo, sababu ni kama sasa serikali wanaendelea sasa kuongeza capitation, so kwa upande wa wazazi wanajaribu kutoa mzigo, so tunafurahi. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte marĩ cemba nĩguo gũgatigĩrĩra mathura atongoria kinyanĩru na marĩ na ũigĩrĩrĩki.
na marĩtie marĩ mwena wa Ishangai mwena ũcio wa Maragwa rĩrĩ munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja atanyĩtwo gũtongoria igongona rĩa kũhingũra ceceni njerũ ya borithi. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ mũhuro ũcio wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira akĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ ya Wachira. Ngatho muno mwena ucio wa studio na muthenya wa umuthi uranyamukire mwe kuma mwena wa Ishangai guku ni Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa. Umuthi munene wa borithi kana Inspector General wa borithi niwe Douglas Kanja o hamwe na PS kana mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri ni magukorwo makiruguria ceceni no ya borithi njeru yakitwo na kigina kia NGCDF guku Maragwa na ni kumana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria cianakorwo guku na ona rimwe kwanakorwo gukirwo ni kurugagwo njohi na njira nene na koguo ni itemi-ini ria kugacirithia ugitiri guku. Indi tukiingira thiini wa ndereti to muthenya wa umuthi unjire andu ethi hihi urumwe wao na makiria muno tukierekera githurano-ini kinene kia mwaka wa 2007 wiha. Hamaritwa njitagwo Rosemary Waithira kuma wodi-ini ya Makuyu gicigo bunge kia Maragwa. Tukite guku ni undu wa gukihingura borithi no Ishangai na turi ta yuthi ni turakena muno tondu guku ni ukoretwo no hagukiwa giteri muno tugacokeria muheshimiwa wa Maua ngatho muno. Undu ucio ungi hambe unjethe ngakiona rimwe ni tuhuthagirwo uru kana ni tukuagwo uru tondu tukiumira mirurungano-ini turaimira wega turi othe no hakinya haria guthii guthurana ukoraga percentage iria nene yaimira guthurana ni ya aciari aitu ithu andu anini tutiumagira. Gitumi niki andu amwe aingi anini matire na ibande na matiumagira guthurana no rita riri ni twirumite kinina tukaiga no nginya tukaimira ta mbeũ njĩthĩ gũikia kura na harĩ maũndũ marĩa tugakorwo tukirora. Wa mbere tutigathiĩ na ruhuho, wa kerĩ tutigathiĩ na ciama, ũndũ wa gatatũ ũrĩa tugekana nĩguo wa bata mũno nĩ kurora atongoria arĩa turekĩra itĩ-inĩ nĩ atongoria ega na megũtũrũgamĩrĩra wega 2027. Thengio mũno. Nĩ ngatho nawe kuhĩrĩria ũnjĩre umĩte mwena ũrĩkũ na ũrũmwe wa andũ ethĩ tũgĩthimwo gĩthurano-inĩ kĩnene. Hamarĩtwo njĩtagwo Teresia Mudavadi nyumĩte itũra-inĩ rĩa Makuyu. Tukiuma mururungano tumiraga turaike no hindi ya guthurana tutumiraga nundu mbeũ njĩthĩ ndikoragwo na ibande. Rita rĩrĩ mwĩbangĩte atĩa hihi? Rita rĩrĩ rĩngĩ nĩ tukuoya ibande na nĩ tukumĩra turaike tuthure atongoria ega. Na atongoria acio hihi no kũhotekeke makorwo marĩ andũ ethĩ ũndũ mũngĩcagũra inyuothe kana andũ ethĩ othe marie na ũrũmwe? Nĩ tukaumĩra. Nĩ ngatho na kwa ihinda rĩrĩ tuthiĩte na mbere na gweterera munene wa borithi kana Inspector General wa borithi o hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini yo ya ugitiri niwe Raymond Omolo makorwo magikinyia guku mwena wa Ishangai. Indi kwa ihinda rĩrĩ ngucokerie mwaro kuma mwena uyu wa Ishangai Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho muno Joseph Wachira. Na kũngĩ nakuo nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Narok nĩ atongoretie igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa thigari cia Rangers iria ikoretwo ikĩrangĩra rũnyanjara rwa Masai Mara na augĩte makoretwo makĩgitĩra nyamũ rũnyanjara-inĩ rũrũ na nĩkĩo agendi aingĩ makoretwo makĩenda gũthiĩ kuciĩrorera. Nĩ wa Nyoike wa Mbugua mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo ya Narok ũrĩ na ici. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa Rangers rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara, gavana Patrick Ole Tutu nĩ augĩte thigari ici nĩ irutĩte wĩra mũnene mũno na nĩkĩo ona kaunti ĩrahota kũrogota mbeca nyingĩ kuona agendi nĩ maroka aingĩ rũnyanjara-inĩ rũrũ nĩ ũndũ nyamũ nĩ ngitĩre wega na moka nĩ macionaga magĩteithĩrĩrio nĩ thigari ici. We used to collect about 1.6 billion shilling. When I came here in 2022-2023, we were able to collect about 3.1 billion shilling in terms of park fee. In 2023-2024, we collected about 4.8 billion shilling. In 2024-2025, just the other day, we reported when we closed the year in June, we reported to the COB that we have been able to collect 6.1 billion shilling. This year, 2025-2026, we are targeting 6.5 billion shilling. I'm forever grateful for the work that they have been doing in our park. For the community game rangers or the conservancy, we will continue to make sure that we work with you closely to making sure that whatever you need to make your work easy, we'll do it. Because without you, there will be no matter. Brian Heithi ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria arĩa maigithĩtie rũnyanjara-inĩ rũrũ nĩ augĩte Rangers aya nĩ marutaga wĩra mũnene gũtigĩrĩra nyamũ ici nĩ ciagitĩrwo. Rangers wamefanya kazi mingi sana. Mwezi hii ya 7 askari yetu tumeshika jangili 22 ndio wamefanya Masai Mara akuwa secure kabisa. Mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru
mbaru ni Daniel Sopia uria urugamirire conservancy iria nja wa runyanjara-ini ruru rwa Masai Mara. For the world to achieve the global biodiversity target, that is 20 by 30, the estimated number of rangers that are required globally is around 1.5 to 2 million rangers. So that just tells us the journey that we are yet to work or to walk is still a journey. Kiripotera mucio wotuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Metha itu ya mohoro iri mihang'o-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira igwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inooro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka manire yari kwa kiuria atiriri no cio tare akiri na ithuĩ tukiuga atiriri nĩ baba ndũngĩrica nĩ mũhono wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Msereri Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede araina nginya mahoya Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thiririka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inooro FM. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu Gikuyu oi uratigirio ngitheka tondu ni urendire kuringiriria Kamonde acharie mundu wina njarumina ni urakigwe na muka natigarira njararie eyo njarari ndangihotera nayo kuona mundu muritarito na gutuka tutiwaine niguo kendigerie njao kendigerie njao baitu ni nauru nawe riu ri ene ndigithoro tuike wa mundu niguo ni onake ni arongoreirie wega ucio ni tugathie riu ri turi njaira marigo ndi haha riri ni uraheire uhoro wa njarumi na thenya na wehe utiganu wacio ni ndu na ndugira na ndugira utonjwo matu cia kiri nyingi ni maundu maria mundu ekaga nigetha ahote gwikũrana na aria angi wambere njarumi ni ya guciarwo gutire mundu ungikira njarumi acha no wehe ni wekagirwo ataru he cito ciathi ukabi-ini ri ni ciaciarwo ni ukabi ni ciekagirwo wehe ukabi aingi muno ni mari wehe mwena wa kianda ona Kalenjini andu acio na kũu rũrĩrĩ rũu rwa Nandi ona no mekagirwo wehe wakorwo wa guteithia mundu ni arwaraga akirwara ni kuri wehe wa guciarwo ndiriga wa Kamonde ni wa gwikirwo ni kuri wehe wa guciarwo na kaingĩ ũkaga na mwena wa nathi ona ũkũrikara mũthuri twahete gĩtĩo gwĩtwo mũthuri Timoi nĩ arĩ na wehe aikira wĩra-inĩ oro ũguo arĩa matamamũĩ acokire ningĩ ndi nĩ kwehe ũcio wagĩthiĩ bakĩmwĩra atumbe wehe ũcio rĩ nĩ gwĩkĩrwo wekagĩrwo nĩgetha ũngĩrwara rĩ hau nĩho mata mekumĩra na noho mũndũ mũgwĩkagĩrĩra mũthaiga ũngĩremwo nĩ kũgaganyũra magego na no hekagĩrwo tũĩ tona andũ magĩkĩrwo maĩ na nĩ ndawona mũno rĩrĩ mwena ũyũ wa Njaruo
Wekuo nitawona muno andu acio na hau kabere ona turukana menaguo ona kuri andu aria makure West Pokot menaguo ona Mijikana ni mari gikuno na gikuo kia mwena wa kuria kwanyu na kuria Rift Valley mwenda ya Moro tutigetukanire nao agikuo acio urona mena wehe idoka andu aria mariganirwo kwa metumi na guku kabete no uri oho riu ni kuri thenya na ni kuri wehe thenya ni ya guciarwo niguo no kuri wehe wa guciarwo na wanjira thenya ni ya mundurume ni riu tutikire hearume no ni wene thenya na ni kuri riu ninge jarumi no jarumi ndikire maru guti mundurume we jarumi ya kiombo no tondu opanaga na thenya ona yuko keinwo muthiri guri na ngucuri mainagirwo mundu murume ori thenya ri ni wakona kuona keke guta kuona atena maiyukia niguo egutwika ndaroriri riu mundu ucio agicinurwo ni ahike rendo uhane tondu mucerere riu oro wa thenya wehe ondo mona Jeremy na Ndonyi urangeri wa Ndonyi urangerio warangiragwo na njira ya ati ndukurekwo umbe tau no igwa nyembo ngeni inaga akigende murangire ni anake amuranga ikari iragwo ndoroganye akoragwo hena kindu ararangiririo gitigathie murimo uria kwa mwana aciare ciana ina Jeremy uthaka na unyarari uciari naguo niguo urarangiririo mene ya muranga ndugathie Kabete na ndugathie kuria Nyeri taki wa Tetu riu urangirio jo ni kuga ko ni thenya gutureku kwanyu ana kethenya tondu mari obani na andu mekiona ni matongaga niguo oko ni Jeremy tu makubatia gurikaga muire tu moru togwo jeni kana ari anyina wa jamana batia gurikaga makorogo megoro anokyo igwaga ati muire tu muthaka ukaigwa gikwirwa ati ahitukagira no wangia tondu ngia gutire na kindu ina kyo gia ithiaro kie mburi ndakwira riu agithii guru yageragira kana agithii ngo tondu ageragwo itongo hata wikira ngeni na kwa tondu ni anjia kumbwo riu horo wa kirira kyo rangiri wa wehe thenya na Ndonyi no cioi niguciona na gutikire mundu mukore Ndonyi aja angagire Ndonyi ni kuoneka gwicira domineire ya kweno nini wana kethiini wa nyumba iyo Ndonyi ni cia mundurume Ndonyi cia korogwo na rume ni tondu ni cio makiuhaga iretu nacio he mundu itekugweta giikaro-ini giki bururi witu twina mujamba mwe Ndonyi na ni muthakaragia muno aramwitigira niki akiri njamba ya ruriri gitio wa Kikuyu niguo ni akiri njamba ita ruriri twendete motho kiera bara nake acha ni mwecimu wetu gete gitio oneho ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake guku kwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na ninde kamwisha buno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Wichanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mũtararĩko mwega na wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a famĩlĩ hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mucamo mwega na nĩ ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ mawĩigwi mega. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB, lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya
ukigia na certificate kana ujuzi wa gikiro kiiguru ufundithitio ni NITA. Hihi ni uratanya gukorwo ugithoma na NITA? Guku ni ruhonge rwa thirikari rurateithĩrĩria aruti a wĩra kunora na kuhiga makiria. Kumenya ici cia NITA, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Wakaridi wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Therereka. Baby love, wewe wakwa na nyege waku na gutiri kindu kana mundu kingihota gututigithania. It's DJ Baj. Gayo bira iguru na thi agicoka kiubado nowe baby akubire muthenya waku special. Darora tumaitho twaku, darora ga smile gaku, ona riria ndina kieha toro yaku egatuma tuma, na mwaki wa nyumba arutaga wira watu. No nyumba ngiakwo ni Jehova, yo nyumba ndirukamaga. Okahora, okahora, reke Ngai atwakire no. Okahora, okahora, I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na nyege waku na gutiri kindu kana mundu kingihota gututigithania. Wewe wakwa na nyege waku na gutiri kindu kana mundu kingihota gututigithania. Ni Jehova, yo nyumba ndirukamaga. Okahora, okahora, reke Ngai atwakire no. Okahora, okahora, I just wanna let you know. Studio 56 Mundu athebeaga kiria rite ndite wendo waku kahonia ye kindu kana ndige ndie ndirerũrũko wendo waku ni waheire ndawa ya wendo ndimenyage rĩhonete oye na itha itakuonete depression ino kunina ndirarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete caria gĩbara njũmenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana ngũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico ndirarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete caria gĩbara njũmenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana ngũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico. Shida Kuhiragwo wendo nĩ ũriro ũhũyo witũ nĩ ũtumumu we wanyigĩrire ingĩona airĩtu angĩ nyonaga tarĩ arĩa maitũ ona ingĩheho thahabu fedha na indo ingĩ cia goro ĩ ingĩigua
kinyanĩire itarĩ nawe ngoro ĩrĩaga kĩrĩa henda ndĩrarigwo njĩkĩte nĩ ũrĩa ngwendete njarie gĩbara njũmenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana kũrekie thĩ ndĩraigua mũico ndĩrarigwo njĩkĩte nĩ ũrĩa ngwendete njarie gĩbara njũmenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana kũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico Ingwarageria rimokirite na nowe tungĩaria tuiguane ngarigwo nĩ kĩndĩreka nyũmba na arata no kuenjoy maisha bete no wanjĩkĩrire kĩara nĩyo rĩu ĩkunũraga njohi gĩtĩo kĩambagĩrĩria nyũmba we nĩwe ũtũmaga ngethe thayũ gĩtĩo kĩambagĩrĩria nyũmba we nĩwe ũtũmaga ngethe thayũ Brandon wa Karanja Geithiria Jude Maina muno Mwago wa njohi nĩ gũtũgũga kũnyua kanini nĩ gũte mbeca tiga gũtinda gũkĩnegena na ndũrĩ kĩndũ rĩwetiokaga Bete no wanjĩkĩrire kĩara ĩyo rĩu ĩkunũraga njohi gĩtĩo kĩambagĩrĩria nyũmba we nĩwe ũtũmaga ngethe thayũ gĩtĩo kĩambagĩrĩria nyũmba we nĩwe ũtũmaga ngethe thayũ Injinia Gĩtaũ wanyonaga karenge mũgeithie mũno Uinaga ciandema no twĩ nawe ndarora mbete ngarora rĩngĩ ngakira tondũ ndirĩ ũndũ ingiuga yaheho nĩ njũru kwĩya mwĩrĩ bete no wanjĩkĩrire kĩara nĩyo rĩu ĩkunũraga njohi gĩtĩo kĩambagĩrĩria nyũmba we nĩwe ũtũmaga ngethe thayũ gĩtĩo kĩambagĩrĩria nyũmba we nĩwe ũtũmaga ngethe thayũ Undanda ndarinda danda Ukimenyana danda Tiwe wa mbere kana wa mwisho reke ngoyoro Inche twekaga fiti Fiti gatweka mita kilomita nyama iroreke ngoyoro Mita kilomita nyama iroreke ngoyoro Iwe no ni uri muna Musanganga keri Ona wa maisha mundu atwekanagia ng'ongo na irema Narĩrĩa mwagomana Mũkagĩa na kĩrĩko Gĩa gũtũrania maisha yo nĩ ngoreke ngũyoro Gĩa gũtũrania maisha yo nĩ ngoreke ngũyoro Nayo ngwayo nĩyo kĩrĩko Ngwĩria irĩ bata All tangi undekati ni wanirete ozemi Namba maitha marongo Eile leo lepata All tangi undekati ni wanirete ozemi Honorable waithaka Ndio wapo wake yara Nango dhaka wa mwere Odhaka wa ngoro Ngwenda ira nengena gasuzi ndore kariko Asho makwera ganyo Nagona wangare Urea wahari ashone maeni matini wanire Urea wahari ashone maeni maete wasn't me Bashiga ito Ngaidere jaki waburita mumona
etagwo DJ Baja ni Friday mwago wa thirereka rwimbo kaingia miario kanyiha na kuria kwa mbeca maisha kwina mbeca cia kwithaini riri oitha thiini wa thirereka wina mweke wa kwihotanira ciringi 10,000 andu eri tiari ni mamukirite mbeca ciao githaini giki mundu ungi umwe atuingira itha na ciringi 10,000 oya thimu yaku uthie kuria gwa kuhura uhure na beno *272 *1# *272 urumirire mutaratara githi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 nawe uthake na wigiririki *272 *1# urumirire mutaratara githi giki ugithaka nduraregwo ona ciringi no ndagika nini citigarite tukorwo tukihurira muhotani wa ciringi nginengi ciringi 10,000 mbeca fari tugaga mabataro ma mbeca ni maingihite na nikio Ino FM tugwiciritie na turagutuga na mbeca tafarani citu ciothe kuma ciringi 10,000 50,000 200,000 300,000 kimandika gia ciringi milioni 1.5 ni rucio guthaka muthi ukaigira thini wa draw na ni huthu kuigwatira mbeca ici ukahura na beno ya thimu *272 *1# rumirira mutaratara uria ukiheo kana ukuheo ucoke wekanya gaka onawe uthake wihotanire ukamenya gatira mbeca maica ni hitukie gathurimo ni BCLB license number 199 only for people above 18 years. No menyate giothi no yokwire meciria uthake na ke uthake na wigiririki kuria kwa View Travel ne kukwenda guthie gucera mweri ni mwero no kwenda guthie gucera nake ni ukwenda gutwara muciari handu angihuruka ni ukwenda gutwara mwendwa waku ciana ciaku ta family rigi mwina grupu rigi mukorwo muri atumia ta 10 uguo no mwenda handu mungihuruka reke thabari yaku efango ni View Travel ni ukwenda guthie Mombasa ni ukwenda guthie Singapore ni ukwenda guthie South Africa ni ukwenda guthie kuta China koguo the Malaysia ni gufangira thabari yaku na njira njega ni View Travel maririana na beno ya thimu 0703254254 0703254254 ninge no mandikire kindu gitagwa SMS ona kana mariria na WhatsApp reke magufangire kuria uguthie gucera uria uguthie micokere yaku kundu ngithie kuona kuria uri komaga kuria uri riaga koguo the ugafangira ni View Travel na View Travel wega ni ati ona gikorota ina kasha ni metikiriti kindu gitagwa lipa ndogo yes View Travel dream explore discover ni njoke nguria kiuria haha hindiria hihi wacererwo tuku no wihokaga nigetha kuinukie hindiria ciana ciaku cirabatara gutwarwo thukuru no wihokaga nigetha citware ona riria cirenda kuinuka na nduri gukuhi no hihi wihokaga nigetha mainukie hindiria wena toindo riria weka shopping yaku no wihokaga nigetha gukuire shopping iyo yaku kwina njira huthuretwo Wigo niyo turakurehera ni njira njega thurime na ina ufaciriri na matereba magukuaga mena wigiririki na undu wa bata muno na wa mwanya ni ati wakuo ni na Wigo ni uraheo cashback wathi thabari ciaku ciothe na Wigo riu uri urabatara gwika no ku download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utomeretwo Wigo kuri 20425 onawe kuona ushamba Wigo let's go nwageithio sana ni Wanjiru wa Ndoro ni ndageithika arauga Tombo ya Street Old Nation House haria Titancom Computers maniriirie Inoro yes PK Wamso huruma wacifunia kugeithia sana ni ndageithika na hena ndume faraka na njira ini mathiete mathiko maithe wa Joel Mushebe kundu gwetagwo Mioro yes hau ni Murang'a County yes na hena jeshi nene muno iranjira emitambo-ini magithie kuhurukia riri ni nguonete ona karwimbo kire-ini hau ona mundu akugeithia ni Lucy Ng'ang'a ni ndageithika mbeu ya Ngai ndiumaga ni sisi wanasikiza wakienda Mioro wow ni undu waria magututhie gutunyitira mwena ucio ri Ngai amage mahetha cia rugendo nake baba witu ahuruke thayo thotiguo ngeithiria Jathima na mekanika wa Rubis ya flyover na Dr. Wakiri Jerry wa P7 Kamakis bypass ucio ni Admiro Kingori wa Magumu yes wageithio sana ni Jega wa Kigosho wa PC ya Kagemi asante sana Juguna wa Luthuli Panuel Wainaina rwimbo rwa gikonyora na Kamode Daruhe 99.9999% yes ati ngoma imeiva ucio ni no wake harake gata asante sana kari kimosovi wa Gathambi na mwitagwo Mwatha Boba kada ya makombo kinya kugeithia sana ora ni wageithio ni Dr. Huka kundu gwetagwo Kikuyu
Matthew John Shikegwa mama Ketaraji ako mitamboni tena sana. Ona wendi urageithio ni mlata witu muno wira Jackie Muhambo alanjira kodani sana ya mitambo na kwa ati ni rate kidogo. But ni kuraba onogenia ndona mundu fundi wa mitambo ni ndona fundi wa mitambo agithondeka mwena ucio. So maundu macio mothe no me kurorwo. Ona ni wageithio ni wajoki gatha ya subukia ya mitambo ini. Ona bend wake goco arajira tuko malamba boda tukiwa na Jeremia Mukorino tusalimie twene maratuthikiriria muno mageithike sana. Kundu gwetagwo Gakoe Githunguri tutumaga mitambo ini na Saimo Kimani na Waithaka mekugeria buchari kwa Michael marajira me mitambo ini ucio ni macaria wa Wairimu. Ona Esther Karaja waru irugwa Kairwa arajira eguku sana rera tuthikiriria muno ku ni loud and clear. Alex wa Jamii Pishori arauga mwe kundu ya ruma ginya kundu ta grufani kono inoro ratha maka. Yes, ona M7 arato gatubide ekoria mai mahiu arajira kodani sana mitambo. Umeona Alex wa Jamii Pishori? Turudi kwa mimbo? Tukisharagia pesa kuria kwa rembesha maisha kutoga ni korika kumatha korika shiringi 10 tukirekia getha giki uguo ni kwa tutigetie dakika 20 uguo nari korwo walika mweno ucio wonekani ukuona kanyamuna ni wageithio ni riri. Njoma wa Nyathira ndageithika sana. Njoma wa Nyathira arauga na nyukie matikire on ground ya Pepsi. Yes. Na ni sisi anasikiza. Nedroni ya posted. It's all right, but it is mudu ahoyani ya hea kwa idara ya comeditate. But it is it is sad. What is sad? That tunainwe all mothe. Niko radhi. We are in the last days. Aya, abu unaenda wapi? We are in the last days. Na wakarede I tried my best. Nedragarete gukwandama ngegeria ku express my feelings towards you. Geta Benjamin, geta Jeff Kulia, geta ginya ando mayoka ha makirehe keki tukikuhenia ni Inoro, but we were doing wedding without you knowing. Na wakarede thegathira rucio. Thegathira rucio. Rucio tariki 2. So ndonige kwira wakarede mtwaheo mweri ungi. Just accept me the way I am. Ndiwe goka deki no njuke ndi nugu. Ogeda gwikire atia umuthi tuinoke. Alafu twende na wewe. Alafu tutulie tu. Utaki mambo mo. To catch up. Twaragi uguo kamode nawe. Kamode thira rucio. Ndakwendithia mahinda mega kamode. Na umenye I loved you my brother. No anyita etakire thira munene ri tikiha gukora gutiga igukara ta kwina kiha ura imagine turi nywago ukina iria no ri kere kindu kia makia riu mutwerithi ni yathira ri ena igongona mweri 8 August na mweri 9 na mweri 10 na nyaratu tukaumira ithuothe iretwo historic revival meeting. Aya David the Wall. Augate. Thegathi augete thegathira ri. Mweri 2. No ena musamanio ri. Musamanio munene muno. Kana ni matuine. No kone matuine. Pegoko kuletwo riri. Kuletwo kwanza yandikitwo Netherland back to Jesus. Ni riri. Ni America. Jeru riu thio jeru. Riu twakunjwo. Riu to thia kunjwo. Hena ndo marekwo ginya healing. Hena mutumia ekete o. Arahonia maitho. Batimayo. Riu hena ginya mena wheelchair na mwe mena mete me one leg arahonia mundu wothe tugusira ni hane after riu twatuika the yako jori ni agatukora tukamukora America. I think gusira the gako ni Kenya maju kani Kenya rathira tudie murimo tugekora ku tunaenda Seattle na anyita so goda tunakuja sindano kubiri njiri rugo niguo kuragethi na mbere kogo kwa karede I tried to do what to do my best to be my partner. Kogu kamode, thank you for the time. Nidirakenereire anokoro ndirite ona kiria rwimbo ritu menye ni tukaruina Sayuni rwimbo rwa mwisho kurutwo by the way rwimbo rwa mwisho so ngira muthikiriria atia kwenda kura muthikiriria ni ngatho niguo tukao tugitwarana na inywe na ndikuga mutigo na wega tondu tugathi hamwe ni rucio
thĩ gathira kũringana na awol na bado atwetera kigongona kinene muno mweri nĩ 8 9 na 10 na ndĩronire andũ ake mahena makonia coro ciro tigoka wĩra tutigoka mutikanagerie nĩgetha mũthi na andũ aku ũthi na mbathi ĩyo ya Mwisako ĩ hau ihereria thari tena dakika 37 mũndũ ũgĩte atĩrĩ Temkora amepanga shughuli zake after Saturday. Ateto Mkora amepanga shughuli zake. Atureze nira kujo. Ivyo dada tuweke maundu maito. No we mega make. Umenya atiriri bado no wega tondu riri umenya tukirugamia maito ri. Make ndungithithua. Tondu tiakona shughuli. Maito turugamitio muthi. Alire ndeka 38. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Muciĩ watu ginotana nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karatina taũni, hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Here we go. Nucio wihokagira aria wendete, nungihokera ciana ciaku cia cukuru, nucio ngihoka akinya indo ciaku cia bata, nungihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo. Wigo riu tukureheire Wigo, njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii ni araheo cashbacks na koguo agakenerera uthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. Wigo, let's go. Here we go. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nihituke ni BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria.
Ni ũracaria gĩthomo kĩgiĩ gũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wa nahau kabere. The National Industrial Training Authority nĩyo NITA nĩ marakũhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciĩna indo ciothe na arutani njorua thĩinĩ wa honge citũ ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citũ nĩ cia Januari, Mei na Septemba o mwaka. Hũra 0720917897 kana ũcere www.nita.go.ke wĩyandĩkithie. NITA, enhancing skills. Anduma mwana muranagi inoni ya mutu Anduma mwana muranagi inoni ya mutu Muruna mwari waithe witu siku iliyoleka Yawikira ilokaya natia muturire-ini Birikana mwathani oroi nigugutwathi Umethĩinĩ wa kanua gake akwĩrigũrĩre Umethĩinĩ wa kanua gake akwĩrigũrĩre Agotigani ngĩũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩanga rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcongi atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatungua Shekea ule mweru na kana moiro wewe kandidati ya iranimo siangai wewe kandidati ya iranimo siangai shida msaendele anyirie mwathani murekere maini agego thaitha mono enyirie nĩgetha mĩo mũigwe nĩwamwĩrire atĩ wendo ũyũ agakũrakara ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩwamwĩrire atĩ wendo ũyũ agakũrakara ũiyũrĩtwo nĩ tha
Mataire Kenyamũkĩrĩrie Mũndire Gĩthithi Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha Kenyamũkĩrĩrie Mũndire Gĩthithi Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha Ndĩraina ngathĩrĩrie mũhonokia ũcio mũruria wa ngoro yakwa na ngamenya mĩtangĩko gũtirĩ ũĩ kũrĩa ndanathinĩkanio ũcio mũruria wa ngoro yakwa nowe wananyamũkĩra no ira tu ũndire na thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũaca no ũmũthĩ mananjĩta ũndire na thĩna Winde laina ngathelelie muhodani ucio mululia wangolo yakwa nakamenya mitangiko gutile oe kolenda nathinekanio ucio mululia wangolo yakwa nowe wananyamukiria Ndakambĩrĩrie mũhonokia ũcio mũruria wa ngoro yakwa nakamenya mĩtangĩko gutile oe kolenda nathinekanio ucio mululia wa ngolo yakwa nowe wananyamukiria no ila tu no umuthi malanjeta sonko undilale na thina no ila tu andila vatithitio no ila tu undileta go asla malanjeta sonko kagirira Jesu ni agacoka rothamaki ngoya kwa ikiaraga hinya nĩ thĩna na mĩtangĩko gũtirĩ ũĩ mũruria wa ngoro yakwa nowe wananyamũkĩra no ira tu ũndĩrĩ na thĩna no ira tu ũndĩra bathirĩtio no ira tu ũndĩra ndagũaca no ũmũthĩ mananjĩta cũku no ira tu ũndĩra na thĩna no ira tu ũndĩra bathirĩtio no ira tu ũndĩra ndagũaca mananjĩta cũku DJ Buzz Arauma Wamburu ene thaa mũgwanjĩtie dakika 10 no ila tu yes mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance Anta Fidelis Wang'ang'aro kahaha thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ President Ruto gũtongoria mũcemanio wa atongoria kuma irathĩro na mũhuro wa Afrika thingira-inĩ wa iregi aciari gũtũgĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia bithi na mathukuru ma university andũ erĩ gũkundĩkwo kĩoho kĩa njera nĩ ũndũ wa kuoya ciuma cia barabara mwena wa Naikuru macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ Cooperative Bank we are you Lea nĩahomanĩtie mĩciĩ nĩhũni nĩkũhũna gũtheri Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers mĩciĩ yarĩa ngima na cabaci cia Lea no kũiganĩra gĩkeno gĩkambũrũrũka tũingĩre macukuru ciana irakũya tunadai Lea atule Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers tengera supermarket kama duka ihakuwe nawe nataka Lea anile je wewe Lea Premium nurturing the world
nje ngai mukuna mabararete muno na maheo igaire tafugaga Vaza matukanio very very nice wa DJ Baja. Anaambiwa tuko na shida ya mitambo. Ati mpaka kuna time za mnaongea ni kama mko ndani ya maji. Adi mino kingori wa magumu. Na ndona ginya online na domagio kamwe no cio wa online. Na lie mundu wa confirm ajira ni agira. Ni agira mundu ajira tiriri. Jackie Muhambo ameniambia Makoyo iko sawa. Imerudi fiti. Unaona ameniandikia mko back. Imerudi sahi ndio hasa ajira dakika ta 15 thiru niguo anyandikira so I don't know Esther du arauga bado anasema iko badi yes no mara mitambo-ini sana turoletwa mahahari tuongee na fundi wa mitambo waangalie nini shida in the meantime DJ Baj tuambie weekend iko namna gani saseni fiti ai wewe ati unasema leo umekata job chukua ile mic ile side ndio Gix atumie hii hivyo sasa oh sorry Igweka Igweka 1 2 nice thank you so much Joki Gatho kuri fraternity yothe ya Inoro Gatho thank you na show ino ya thiririka na gikonyore iga andu kuona wakarinde thank you man Kamonde muratuiga kuwega na nyu munyitiriro na muteithio ni Ngai tunyitiriro tugoco murogoco ni muthikiriri twagoza nginya nje twagoco Ngai wa moya murathime na gitau na joy nyinyi wote mbarikiwe mugie na mweri mwega wa August wihirwo ni irathimo cia Ngai na muthikiriria wothe wa Inoro onake atuike wa kurathimirwo ho namba yakwa ya thimu ni undu wa mundu wothe ungikona igongona rio there ngibatara sound na DJ namba yakwa ya thimu ni 07 yes wow namba yakwa ya thimu ni 0715 862131 0715 862131 hanyana kanira huro ikatwere kana makuhura ni manyita onekana makuhura namba yakwa ya thimu reke ndimicokere ni 0715 862131 ni marahura bado mabereria bado marafurasi na Airtel ni manyita ni manyita namba yes that's nice thank you mugie na weekend njega muthikiriria rucio ni Saturday kama kawa thaa 4 nginya thaa 6 cia tuko ni undu wa kuhutia moto na dukarege hutia moto ya muturi ndiramenya abauga hutia moto kana hujia mothe tahujia najue kuhujia no ni no hujagia na githungu tukihujia muthikiria kiwe githungu toru auga muhujia ndo githungu ikonyore rehe bible nguthomerere kiugo riu bible ni ya gikuyu ikuo rehe bibilia yo tondu by the way nehe gatondu riri muturi no athia nyitwo ni kajamu umutirire nginya gatagati nawe uge nduguka rehe mandiko tinani by the way I'm very spiritual rehe ngumuthomera ifuku ria Ngai usokio taure in like 1 minute kuma Luke 12 verse 22 Luke 12 nyadu hali Luke ikoragwo ndereirwo kanitha-ini nguhumbureria akayuragi caria ndukamiona rucio munene Luke 12 verse 22 Luke 12:22 maune maandiko manyumagiriria muno Luke 12 verse 22 Luke 12 verse 22 no munene tugikie thome Luke 12 verse 22 ndio gwithomera ifuku ria Ngai Luke 12 verse 22 irauga atiriri 12:22 na mwagethio ni njoro getrokadero aya irauga atiriri agicoka akira atumwo ake ni undu ucio ngumwira atiri tigagai gwitanga ni undu wa muoyo wanyu o kiria muriaga ona kana ni undu wa miri yanyu o kiria murihumbaga alright nigukorwo muoyo ni ukirite irio naguo mwiri ni ukirite nguo
Amen. Maandiko makauga tutigetange na kiria tukuria. Angikorwo ni uragerera maundu kana magigi muturire-ini waku ukamenya tutigetange ni tondu Ngai nowe anja. Amen. Na nikio ona ibuku-ini ria Mathaya 7:7 augaga ringai na nimukuhingurirwo. Amen. Ask and it shall be given. Amen. Kogu ona maundu momatia. Hallelujah. God is the answer. Amen. And the Bible says that the gold and silver belongs to him. Hallelujah. Ati kiria giothe turabatara. Amen. He is the answer. Amen. Hallelujah. All you need to do go believe, ask for it, and you wait. Amen. Na tondu Ngai ndakiendaga igutari ugakiruta wira. Twitume. Amen. In fact kiguta kiritu gitigekete kirikaniro-ini Gitikaheo irio. Amen. Okadungata ya Ngai. Wow. Amen. Ikonyore today. Wow. Ni wahujia na nikuhoete. Today was awesome. Pastor Gikonyore. I don't joke. Ona Julia Ciara Njiro ne Bishop Gikonyore. Karibu sana. Tutikukira maundu maingi na gukwira karibu. Just welcome. Wakaroto igirite in a spiritual world. At a world. Realm. Like a spiritual world. Not world. Nä kwambä na mwä rä warä kia na rå rwa njohi nä mwainire na kamode rwaigate international hit rä u nä media tu nä warä kia rä gå twara kamode kå na njä gwä ro kä må kå matä we ndangä thikä rori-inä tå rakinä nä mbarå no kinya tå koithueri ngere tumefika 4.2 wow tukianza tulikuwa 3.2k views sasa iko 4.2k 1k views tå hahathä mathie na mbere na gå ka tå matambåraga o haha timthärärä yothe twauga mathiä YouTube. Well done. Asa tirwa inga asa nä rwa njohi karibu tugata karibu sana muthuri uyu aturonyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukĩrio tũire na rũĩa andũ arĩerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ akũnyua warutire kũ ũtakanyire ndoĩ karĩrita ambe ohikane mwanake nĩ ũrĩ ũhĩga mũndũ ũrũme wakaina riũa atumia ũkuona no ta magelio ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩhuti kĩo kĩonia gathĩna waku ikaranĩrĩte kamũcemanio ũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa twambe tũnyitanĩre na Fidelis Wang'ang'a tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho mathaa 7 arikia tuigire mahoya umuthi ni mweri 1 mweri wa 8 ikiariko icio ciaku cia mahoya turiane moko-ini ma Ngai atwarane na ithuĩ aikare na ithuĩ athie na ithuĩ aturanie na ithuĩ na tumenyerere maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na uigue wi haria hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ni undu wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũrikĩria na ukĩgĩa na mweri mwega wa 8 ũyũrĩte wega no tugi ona ningĩ irathimo cia Ngai nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana menyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburuka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro mĩaraho. President Ruto gutongoria mucemanio wa atongoria kuma irathĩro na mũhuro wa Afrika thingira-inĩ wa iregi aciari gũtũgĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia bithi ya mathukuru ma university na andũ erĩ gũkundĩkwo kĩoho njera nĩ ũndũ wa kũiya cuma cia barabara kaunti-inĩ ya Naikuru.
Atuoli must step up. Do your work. The likes of Mutua, what are they doing in the offices? Come out of the office and meet these people. There's no way 10,000 people can be complaining forever and ever. Ile chana ilitoka hiyo bei ya wanavuzi, nilifurahi sana na ikuje chini zaidi, sababu wazazi wanaumia. Hakuna pesa ambayo inazakilete Kenya zaidi. Tutigathie na ruhuho wa keri, tutigathie na ciama. Undu wa gatatu uria tugekana niguo wa bata muno ni kurora atongoria aria turekira ite-ini ni atongoria ega na meguturugamirira wega 2027. Ni mathaa mega ma miaraho Jumaa ino ya mbere ya mweri uyu mweru wa kanana gakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro njitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. President William Ruto ni aratongoria mucemanio wa atongoria a ngwataniro ya gitaru kia Africa irathiro EAC udumwe na ngwataniro ya muhuro wa gitaru kia Africa SADC. Ruto niwe muikariri giti wa EAC hinda-ini riri magitongoria hamwe na president wa bururi wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa uria niwe muikariri giti wa SADC. Ni mucemanio uria urathie na mbere thingira-ini wa iregi guku mucii wa Nairobi. Angi mari mucemanio-ini uyu ari president wa kana Uhuru Kenyatta uria uthiete mucemanio-ini ucio gikiro-ini kia baruthi wa thayo thiini wa gitaru giki kia Africa. Ariagi mekinyetie ni uria wari president wa Botswana Mogwetsi Masisi, uria wari president wa Ethiopia Sahle Zewde na muikarigete wa ngwataniro ya urumwe wa gitaru kia Africa Mahamud Ali Yusuf. Salama sana. Asante. Thank you. Karibu. Kwa salama. Kabisa. Koge nakuo ikinya ria ministry ya githomo ria kuguithia